tunonete Ngai na nitwamuhoire muthenya wa Sunday na tukemuria ngegetikiria gutuhe rutha na twitikirie tugokoro ha nitukagia na gitumi gia kumira ni wega na riu Ngai witu nigueka nitukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutuhe mweke ungi wa guka thiini wa tabara ya kwibanga ndenda kwambiria na atumia othe thiini wa thirimere. Happy Mother's Day to all women in the house na twina angi meguku nituko ku introduce kuri thwa kahinda tari kunene agikorwo wi mutumia wi hau na niratwirorera umenya wi mundu wa bata muno tondu kwetukira we generation yonekaga na kwetukira we nikio na ithu twi handu ha nitukwenda kumutambura na njira mwanya muno na agikorwo we uriganite na mutumia waku na kana we na your sister kana we na your mother kana mundu mukwanirie nake ndiramwira Happy Mother's Day tafadhali ndugetikire tuthioro gwekorwo we muthuri na watire na mutumia na mwinake kuhuaina ndiramwira Happy Mother's Day tafadhali tukiambia tabara ya kwibanga do us that honor kwira mutumia ucio umuhikanetie mutumia ucio muikaraga nake mutumia ucio waku umwire Happy Mother's Day na mutumia wa bata nitugucokia ngatho ni njitagwo Ngwa Karanja MC mubui wa mbere ya marigoro tamukire mekwe kumagia Kameme TV eno ni tabara ya kwibanga ngora twambiri tabara ya kwibanga hura andu eri kana tatu thimu mene twambiri tabara ya kwibanga na nitugucokia ngatho ningi aiko Ngai ni akurathimete na muthuri kana akurathima na mutumia ni wega tuko tukinyitanira thiini wa tabara ya kwibanga twi hamwe na no tugucokia ngatho nigetha tutwane na njira njega. Eno ni tabarĩra ithondekeirwo andu agima rĩa tutekwo tukiaria maundu maria maratuhutia na njira imwe kana ringi nikio njuga hingo cire twakinya kwaria maundu maitu ciana cikaheo rutha cigakoma nigetha ona ithu tugakiena kanya ga kwaria maundu maria maratuhutia na njira imwe kana ringi na no tugucokia ngatho ni tondu wa macio mothe na ningi ithuĩ Kameme TV nĩ tũkĩtĩte kwa nini kĩndũ kĩega mũno tikuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ogĩ mũno gũkĩra wathi wakora wongagĩrĩrwo ũngĩ ũgĩ nĩ kũgayana ũgayanagwo nakĩo tũkũhoya gũthiĩ na mbere kũgĩtũria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, Facebook, Twitter, Instagram na YouTube na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV no twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182 na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũtuga all the mothers in the house ekorwo hau nĩguo nĩcokete thĩ kĩmũhuko na no wende tũkũboost oro kahora kana tũkũboost na kĩndũ oro kĩnini tu we no ũtuĩke mũhotani wa mbeca mũthenya wa Mother's Day agikorwo we muthuri kana we mutumia ciothe ona cina muthuri cina mutumia kwina ahotani ngorani ngorani tuko tukinengera mbeca haho-ini umuthi tugitongorire metogo munarota marakorwo abatara gukora muhuthu tu okwe thimũ yaku kahinya star 542 hash star 542 hash wacoka gathura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ugekira ciringi 29 o ringi urabatara kuinya star 542 hash ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 ni 29 and above warikio uguo wikire okay hatari nganja maundu mothe ni meguthi na bokor makiagira star 542 hash ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 warikio kira ciringi 29 wikire okay na warikio wikira okay wete tukunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunene na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ageni akwa marekite kuingira thiini wa studio and being Mother's Day we have mothers in the house. Happy Mother's Day to every one of you. Thank you. Na ithuĩ Kameme TV nĩtũtambũrĩte mothers. Amen. Tondu atumia nĩ kĩndũ kĩa bata muno Anita. Na wanamu na Pastor Sue. Yes. Tondu atumia nio matumite hatari mutumia hatiri na kurehe generation so ni tukwenda gucokia ngatho. Happy Mother's Day kuri nyinyu othe na tugacokia ngatho cia mwanya muno. You don't look okay. Why? I'm very okay. Oh. Maybe you don't know the other side of me. Yes. When I'm calm. Yeah. Wow, karibuni sana. Thank you. Twambĩrĩrie na Pastor Sudo tugeithie. No wish atumia othe maratura Mother's Day. Wow, thank you so much Kameme TV na chamu amwe na Ngugi. Thank you for giving us an opportunity tuke muthenya uyu wa bata muno Mother's Day. Turenda kuwishira mutumia wothe, all the ladies, all the women, all the windows, as long as you are a woman, whether you are young, whether you are old, Happy Mother's Day, even to be those who want to be mothers. And I want to let you know you are very special. There's no gutire mundu ta mutumia niwe kiumbe kira kiombirwo ni Ngai gikia muico na kiuga turiega na turiathaka na kogwo I want to wish all the women Happy Mother's Day and mothers to be na kumwira atiriri mutumia no nginya wimenye, mutumia no nginya wiende, mutumia no nginya ugie na ngwatariro na Ngai, mutumia no nginya utuike mutumia ngatha nigetha mutumurire waku ukorwo wa gucenjia andu. Ngai amurathime tukianjia tabarire no ndina ngoro njega. Thank you, that's very true. Yes. Ungora thiini wa ubi wa Ngai ri uri thiini wa Genesis ri yes. Gutuika ati muthenya wa mbere Ngai ombire ura kura muthenya wa mbere thi na iguru na we mwenye akicoka we mwene na ni Ngai akiuga na ni wega na ni wega
ndiye kana ora revelation iyo eh neji approvaga ndabataraga approval ya mundu ta Ngai akiuga atiri agicoka muthenya wa keri agagiseparate kinaki na akiona undu ucio ni mwega so if you cannot approve yourself yes Anita, nobody can approve you. Wewe no mutumia kihunguyo we kihunguyo kiu uguo. So wafata. So ne juni tugucoka hau uguo. Anita utugeithie na wish all the women kamera yaku nino happy Mother's Day. Okay. Ndamugeithia muno eroreri a Kameme TV na kwibanga show. Njitagwo Anita G. Ni ndirenda ku wish atumia othe aciari othe atumia happy Mother's Day. Muigwe mu appreciate to muno na ge wish we utari na kana ndugecirie ndina ko wish ginya we wirirageria kugia mwana no ukugia na ihinda riu no rigukinya no tweke amatha we wana korona twana twaku hihi tukahuruka kana maga pass on don't feel toyeja ya uhoro uyu I wish you happy Mother's Day tondu muthenyo ni watumia na undu ria tu tungera atumia na nikyo twi haha umenyage mutumia ni kindu kia bata forori ukoro no ukoro utari na atumia guti tatara forori utari na atumia gutingikoro gwikwega kogwo wewe mutumia weende no menya we wa bata ono ngiaga kwirwo ni wendetwo ono ngiaga kwirwo we wa bata ikaraga uguo keringariga mutwe uguo kauga nie ndi wa bata na ndi muthaka na ndombirwo na ubi wa Ngai na Ngai ndangiumba kindu gicongi kogwo tugutwarana wega muno mari nie njitagwo Anita G njokere o ringi na ni wega muno muthi mutwiroreire tondu haha niho tugukorwo tugikuhe hinya we umuthi ukuiguaga uritwo ni hinya ndona post wo Facebook ndonekirwo handu TikTok ndonahurirwo gathimu onokorwo ndonerwo we mutumia wa bata na nikyo twi haha na ni wishere my mom kurigwito kia ruhiu kundu gwitagwo kia ruhiu Karatina happy Mother's Day na ndi muciari ungi we mwena wa Ndimaine I wish them happy Mother's Day ni aciari a bata na ndi mendete muno yes thank you Aris thank you so much Ngugi na around makorogo maitabarira rino ya kwibanga bita kwa listenamo na nimenda kumuretera ngethi thank you nyingi umuthi natinda kanda wa fem kuria kutus ninie nguvunjagia kuo amen and those people they are amazing I want to tell them here tondo ningimerire ogwe ningiririre kuo they showed me a lot of love they gave me a very lovely flower a very lovely one when I say lovely you should know it was lovely and they gave me a basket of fruits wonderful with all kind of fruits name it even the fruit it's very expensive they gave me a whole basket of fruits and they of course made me walk on a red carpet so wamama wa nice. Fem kutos you honored this girl and when I look back kuria mundu wa umite ucoke ovewe gitio kia muthemba ucio sometimes you say Ngai eka maundu maria you've never thought that he can do so nirenda ku celebrate atumia onthe and please allow me to celebrate mutumia guonthe uta wekorire aciaritwa ta uterus that is ugiciarwa tu umbireri you don't have a uterus and that is how things are kana ni undu wa kurwara or something you lost your uterus even without a baby nirenda kumu celebrate tondu one mutirai na ciana ingi mu celebrate maybe kuria mwabikite ni mwaterwe tondu you don't have a uterus but I want to tell you as long as wa umbitwo uri mutumia I want to celebrate you today tondu anoka kurwo tai na mwana we ciaririte we mwene you have nieces you have nephews you have you know when ciana cia murwanyu kwena ciana cia your brother and again also you meant others amwe ni ma adaptate ciana so we want to celebrate you to celebrate in this show na tumwire we love you so much na tika turiega kumukira ni ntha cia Ngai gukorwo twakorirwe twina nyumba ya mwana na tugikua ciana ni ntha cia Ngai ni wega kumenya ciana ni Ngai riumite kwi Jehova amen kogwo umuthi tutira celebrate ni nake na muno ni Anita ni my sister kuga utura celebrate all women no tutina uga tura celebrate ara mana thie matanditi no we are celebrating all women kogwo tu celebrate pastor waku fem etagwo Pastor Jackie I said I will celebrate you here publicly Niondo she did an amazing job and of course my mother is there my mother Rose Mary Dege ni mukiri nyaga by the way and married in Embu I want to celebrate my mama na nimenda kumu celebrate Niondo ngigatwara kana gakwa boarding this year mom you stayed with my child kuma kai PP1 wow
nie ndinandikira kamwana gakwa ka muthia house girl. Wow. Mami osire responsibility ne kuthukuma ekara na mwana ucio mai na my dad. Mimi sikuanjiri mtu, nilikuwa nachukua mtoto weekend. Ndiana kora nguo ina giko, ndiana kora mwana time thambie. Please allow me to celebrate my mother today. Tondu wira ucio, you can imagine kuma PP1 ningibuthirite mbeca cigana kwandika mwiri tu wa nyumba. So she akajitolea, and God is so faithful. So I want to celebrate all mothers, and more so you who are here. Yes. I celebrate you. Thank you. I celebrate you a lot. Thank you. Ninge nagaria tu namwe. Karanja, let's celebrate your wife. I know you are asking. Kwani we bless you. don't know No, Abra- mwenye motiona jikarete. Kwani we don't know. Watumia nikemea. I know. You know that's how Kikuyu men behave. Uregire kureka guka wa brace wa ukia host show. Yes. Tono ni show ya wa mama. Yeah. So we also celebrate that beautiful girl. Yes. We Yeah. celebrate her Wow, here. thank And we you. love her so much that ni etikagira tuthake na muthuri wake tunaana mati. Yeah. Our praise we celebrate. Great you, And Mama we Lydia. hands. Yes. Kwanza haha. Thank you very much. Asante, we really Yes, appreciate. thank you. You know, otogo turaiga mutumia wothe ni igwa appreciated. Yes. I still have that message at as a woman you need to approve yourself. I call Yes. ngai we mwene ni ngai Eh. na ndarabatara gutuika kindu no ya jia. You need to approve yourself. Yes. We umie oguo hana ati oguo kuhana ndi mundu mwega. Yes. You can imagine the first day ngai igire ati o bathe na igo ngai o bathe na igiriri akiuga ni kwari kwega kwahanaga ati gutiari utheri gutiari andu gutiari ki gutiari miti gutiari ki but ne igire it was good. It was good. So ona despite hario mundu wothe gikorwo ari Eh. no hote kuga ni kwega ona Amen. kuhana atia ona gikorwo ringi wathire kundu kikyo ni kimukora kia mundu kugiaga thank God. Ona sometimes turagatumia ona gikorwo hikyo ringi mundu nyua araraga gikuhura be thankful we no wathurire ore nyuo gitigare matanyua riria kuikanagio appreciate yourself. Be nice. There is why I'm saying so. Let me substantiate. Sometimes maitia maitu tumaikagiria ngai tukakwambiriria ithuĩ harĩ ithuĩ nigetha healing yambĩrĩrie. Amen. Utanamba ku blame andu aria angi, it has to start with you. It is true. I made a mistake kana gwathire ate then you pick you square From kwate them, wambie kuyoya kuma hau uguo. Yes. Koguo akorwo uria wakuhikirie witikire rio wathuririe uguo Na no watwari. na mutore na Waringĩrĩirio. maita maingĩ mũno tugaga haha atĩ kwĩna mũndũ wahikire na ngui yao na mũtu agĩthiĩ akĩhika uria mundu nitene ndu gicagi mundu raima ndaigane athi kuhika ukoimo wathia githii ugathi na ngui yanyu kumite thutha warikia guthia mutu gathi kuhika nayo. Ngui nĩ rumagĩrĩra. Niwe wekire uhiki? Niĩ nĩ gwĩka Rĩithua yangi rĩu yangi na guku downtown mundu amenyaga ona akihika. No gwikora wikoraga no wahikire. Ukora andu ahikire Amen. So you know we want to appreciate our women in the house na nitukwenda gucokia ngatho cia manyamu. No wega nayo githina mbere gutwira tukurikene ati akorwo hena mundu kwenda kuwishira happy Mother's Day tikire igutwarekera kuma kuria Kameme TV Kenya nituko tukiona kana Google Karanja NC Facebook ni ukorwo gitomoka ni gukorwo githoma ndumiri yaku na gacokia ngatho cia manyaro the marathi na mbere magitwandikira tariu hera muritogo wa Njiro Kanjira wish my mama happy Mother's Day na mutumia wake Bishop Kirago mekura mwena wa Pefa Kifoi. Thank you very much, asante sana. Gwege ageni acio muno waino muthi no mere happy Mother's Day to all mothers witoko sifu ituto kama wa mamukura mwena wa escapement na rio the maranyandikira voice okaiga from Smek we wish all the mothers happy Mother's Day and Pastor Sue Anamu na Anita representing all the mothers tuko ni matunyitirire muno tugacokia ngatho na rio the murathi namba kumugutiandikira tugacokia ngatho cia manya muno na ni tugucokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu thii na mbere ukorwo mukinyandikira message na tari ndunga maundu mothe nimekwo memega no wega ngurikanie ati ugithi na mbere na guturira nduguturira ucoke ume ha moko matheri ugutwirora tucoke tukubange kibuko na urabatara kwikinya rĩa kuria witikino wa thimu yaku inye *542# *542# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 na warikia wikira ciringi 29 wikira okay *542# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 na umuthi tukwena mbeca nyingi muno ikara ukigeragia nigetha nawe ukorwo start counted. What is Messiria Mother's Day? The meaning of Mother's Day, Niki Pastor Sue? For me, when I think about Mother's Day, this is gihoro wa mutumia, and I think of this woman, oyo wombirwo na muhiano wa Ngai.
the original woman mbere ya maundu maya mangi mokaga maybe uri okugaga mundu akihikia muthuri ya atendaga maybe ukigia maundu magigucenjia meciria maku kuringana na uria Ngai abangite mutumia ni mundu very special tondu mutumia ahananitio na roho mutheru thiini wa kiugo kia Ngai na mutumia uria Ngai amumbire twikoragwo na intuition ikoragwo iguru muno na intuition iyo ni hotaga gukwira maundu maingi muno ona utekwirwo ciugo no utonye handu na igu handu haha hatiri na hena kindu gitari kiega no mundu rume atonya ndamenyaga Ngai ni atumbira in a very special way ati nginya ni umenya mundu kwendete na mundu ukumenete ukirite that's the nature of a woman mutumia ni ahotaga kuona kaundu gagekika years to come no ndu cio ni waimirwo muthuri mutumia ni mundu angihota kugia na ngwataniro yake na Ngai ucio mutumia ni ahotaga gwiteithia na gateithia ruciaro rwake na gateithia mundu wothe magacemania nake tondu we umbitwo wi kindu very special gutiri mundu ta mutumia na nikio ona science ni yugaga ati mutumia ahuthagira parts ciothe cia mutwe rita rimwe tondu the right side of the brain of a woman is full of emotion but the left side of the brain is equivalent to a man's brain no mutumia ombirwo kuthira parts ciothe cia rita rimwe nikio mutumia no mwire kaundu akwire apana iyo dira itaenda through nona tondu mutumia esiragia Ngai amumbire esirie na miena yeri na mutumia ni mundu very special when I think about a Mother's Day dressirio horo wa uria mutumia angihota gwika personal development kiroho giaku ukorwo na ngwataniro na Ngai number 2 ucoke umenyere meciria maku from mental sicknesses maundu maria we expectaga andu magwikire na expectation ya tumia ni citumaga turware no nginya we witikire hari uri no kure kuri hari uri nigetha utuike kiria Ngai akubangire menyera meciria maku especially gwe compare na tumia ari angi ati ngania twathoma nake ni atwaraga ngari ngania twathoma nake ni akire angena ciana ithano gutire mundu ukoragwo thiini wa njira ria Ngai agwathiririe ni ukuhitukira no ngia gwe compare na tumia ari angi na andu ari angi gutiri mundu turamuturire fulfilled ta mutumia mutumia kana wina mbeca kana we nduri githomo kana wina githomo kana wina maundu maria mothe twendaga wi mutumia kinyi tondu we umbitwo na muhianano wa Ngai remember mutumia kiroho we uhana Ngai no kimwiri hau niho Ngai ekirire agikira nyondo na agikira vagina tondu kiu nokio icio nocio part iria itakoragwo thiini wa mundu murume murume nakorwo nyondo ciake ni nini citu ni nene ni undu wa kuongithia ndakoragwo na vagina akoragwo na muti kiu nikio gitumaga mutumia atuike mutu gicoka tugikirwo hormones arume matakoragwo nacio na hormones icio ni citumaga tugie na matina tukagia na dimples tukagia na skin soft tukagia na njuire nene gukira arume ino tumandu tu twatumia wombirwe ni Ngai ukinyanirite ki meciria ngoro na mwiri na mutumia angimenya uguo gutiramakania niki utari nakio gutiramakania niki wanerwo kaundu negative ni ugukorwo wivaciriirie we mutumia no kemenyerera to ni we kuhitukira kiugo kia Ngai we na koguo mutumia wothe uratuthikiriria number 1 you must do self affirmation gutiri kindu kiagata self affirmation who are you na nikio kiugo kia Ngai kiugaga atiri thiini wa Colossians 2:10 ati you are complete in Christ ni kuuga ati na gikuyu ni ukinyanire thiini wa mwathani no wage gukinyania kuringana na standards ya muthuri kuringana na mathaini ru kuringana na friends yaku no kuringana na Ngai ni ukinyanire hihi we mutumia no we no kinyaneire tondu hau niho mutumia anjagia riu gutuika kiria Ngai endaga ni wega mutumia wothe amenye he kindu special he undu Ngai akumbire wagirirwo ni ku occupy mbere ya uthiete gukua atumia ingi makuaga na potential ithiine wao to ni meuri ni moreire ciana-ini ukiurira thiini wa muthuri ukiurira wira-ini riu ndwimenyaga mutumia wothe ndombirwo empty mutumia wothe ombirwo ena kiheo thiini waku na kiheo kiu nurabatara ukimenye tondu niyo purpose yaku nigetha hote gutura ukenerete mutumia menya purpose yake hau niho ukoraga ni urahota kugia na kuiganira no kamenya atiriri ino niyo raini yakwa Ngai ahete na gutira makano na turako discuss negatively ni ukota gwikara tondu amenya atiriri ha niho Ngai anjigite koguo mutumia ni complete wina muthuri utari muthuri kwina indo imwe cia rutiro uria namwe kugaga you are a woman and a woman is a very special being you are very important you mean everything to God and without you there is no life remember the name Eve means the mother of life we give life wherever we are so learn to give life with your words learn to give life with your hugs learn to smiles
gutiri mutumia yo ni gukorana ati bohanagira ni wangia kwaga kuhanira anga ni kuire maundu randu mararia maundu macio matuma mutumia erigwo no gakura ukahana gacucu gatari na direction ukage na dimension na Alzheimer ni ndu akwiga maundu mutumia yaure maundu mothe maria wiragwo unawe ucoke wikire handu hau weaura wikire maundu maria Ngai augite iguru ni muturire waku ndirakwira gutire mundu ungikurugamia njira iria Ngai akubangirite tondu wi mundu wa bata. Amen. Does it mean just because muthuri ni atumire ni igira ati muthuri ni kigo kia mucii, does it qualify mutumia ukoro ya resa being? No. Wow. Defatie tondu kiugo mutumia ri mutumia dekora hinya wa mutumia ni riri ni kuga mutumia no ahote kwirugamirira ona guoka moritu mahana atia no ahote kwirugamirira mutumia ndafati gukorwo akihitha rungu rwa muthuri wake ati atuage mathina ni moka ni ma muthuri o mutumia afati gukorwo no ahote kumahando kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mutumia ona mogi ni guthia thiaga rucini agatuma indo cia guthondeka family yake githe tiguo koguo mutumia ni afati kumenya gwake gutire na irio amenye atiriri gukuriwa atia ni tondu ni mutumia ndirauga athuri meherere responsibility but ndirauga mutumia o wothe o uri ohana ni fati gukorwo kimenya atiriri I should stand on myself ndifati gukoragwo ati riu gikeno giakwa ni ndakiga he mundu ungi ni fati kumenyaga atiriri nie ndianita gikeno giakwa ndikirutaga ku girungu rwakwa githiini wakwa ikakihe mundu aiko he kimuhe gikeno giaku kiri he mundu weherie ni tondu ufatie kurugama wi wika mutumia akoragwo mwarimu tondu hindiria kana karakorogwo kana kumenya kwemiria ogwo ni nyina ti mwarimu uria wi thukuru kana kumenya guikia kindu kanwa ni nyina koguo mutumia ono giaga gwika maundu manene appreciate toreto nini wekete appreciate agikana gakwa gatie thukumagira kana gakwa ni koi kwihe irio kana gakwa ni ndimarugeire ciana ciakwa itire na asthma itire no itago marasmus ira yakwa kuhe ciana irio njega na kwa ciako ciana ciakwa ti ndwaru ni tondu ni hota kumahe irio wewe mutumia ri na atumia ingi muno thuko ici ni maraikara muikarire wale wa tene wa ati mutumia no ikarire nyumba arehagirwo kindu mutumia no ikarire nyumba arugamagirirwo na kana mutumia no ikarire hau ono hetetie uga play like you're not the victim otuage ati nie ndingiuga sorry nginya mahetia makwa no muthuri augire sorry koguo mutumia ni urabatara kumenya atiriri we wa bata muturire-ini na we wa bata maitho-ini ma Ngai at least ni tukoragwo twarutirwo rubaru-ini rwa mundu uria Ngai aombire akiumba Adam nigetha ombe Eve ni rubaru arutire koguo akwa wari rubaru ri tiga gutua atiriri muthuri ni mwega na ni ubati kumuhe gitio no tiga kumutua no gukuire gikeno giaku giothe kana agokuire muturire waku wothe koragwo kimenya atiriri ona andu othe mangiaga guku appreciate ona bururi wothe ungiaga guku appreciate hena ciana ciaku iria wonirie tu maundu tu tunini tondu ungikenda kwicokeria ngatho kana ungikenda ku gain self confidence mundu ndambagia na maundu maria manenekete wambagia kurora na tondu tunini ukaroraga ndi mbere ya andu ri ni god presentable ciana ciakwa cie mbere ya andu ri ni cioneka ni ciana cie discipline tiga kurora ati ni thomithitie ngakinya university tamba tu urore tondu turia tunini wikite nigetha ukamenyaga atiriri ndi wa bata ona andu angi othe manginjagira bata ndina kana gakwa na gatigaciarwo ni mutumia ungi gatikona mutumia ungi tiganie koguo wewe hau mutumia we yageire bata ndukanae gukorwo ati tondu the man is the head of the family yes is the head no kiongo gitingiruta wira gitari na ngingo kiongo gitingiruta wira gitari na any support koguo mutumia we heage gitio kamenya atiriri nimo muthuri niwe the head of the family no na nie ta ngingo ri ndiroragia kiongo ku to kiongo niwe gitingihuragika ni ngingo gitwaraga kirore na guku east west kirore na iguru kirore na thi we mutumia ta we uragia ati ni ndahikire kundu guku jikarete na maisha mahana atia ndire muthuri tondu hena atumia marerete ciana na matini na thuri ndire na muthuri ingirora iguru ngurugama atia nigetha atumia tutige kujajwo muno in the society ati waikara wega no nginya ukorwo ni sponsoretwo ni kimbabas kana wena mundu tondu nakora mutumia na ikara wega akambia kwirwa atiriri ena mundu no korwo no turugame tatumia na twimenya atiriri ona ingikorwo ndikite maundu manene ndi mundu wa bata ni uri koraga ugika maundu ma bata na magatuma
makuprovere kuri society atire mutumia ucio ni erutanagiria no ungiaga kwirutaniria na wage kwitikia ginya society ndigwitikagia ndungiaga kwitikia gutire mundu gwitikagia sometimes tondera tuthie break ningetha tucoke na wanamu ni ati according to how mutumia obetwo ni ati otogwa ni taraiga success ya mutumia no agekuria raizo na ihenya muno tondu mutumia riria oka thini wa muturo wa mundu ni akona small dreams that are achievable at a very short period of time. Wow. A very good example. Mutumia no igire kwa mundu me agaroranie giti uguo na kigaroranie uguo na aremenda wega na guthakare no cio ndu tekugiaga mundu rume but mutumia uyu ri iyo ni nguru hota ku achieve within seconds. Wow. No mutumia no igira kwa mundurume agore thani igiri ithatu inya na cenje thaburi iraturikite. That's a dream is achievable within a very short period of time. Unless as men tuiciragia kugura ngari migunda na future. That's the difference between a man and a woman. Mugore nginya ndawe mutono muthuri no ature na ndawe na marima na vest na iratu na thori niguo ni tuiga atiriri mutumia ungienda kwijima class schemes ni tundu tu tunini ati tundu tu tunini ona nginya kugorania gitanda uguo kugorania uguo ona nginya kugura thani nginya wathire kundu gutari na ndufi ukigura ndufi gitanda wa kuri gitiaragwo ni kiaragwo is not that change. It is that's change. It is because of change. It is because of you. Thank you very much. Tucokeria kwa Anita na igire mutumia ungi akidefine mutumia ni kini getha tuthie break akiuga atiriri tonithia MC muhikire ati mutumia ni mundu ungihota gwika maundu igana kwa igana angienda na ngerega nitugucoka we are going to pick it from there from wow tugucokeria ngatho cia mwanya muno toro twanita mwena ithu thini wa tabara ya kwibanga na nitukenaga muno tondu wa wendo waku ndenda he mundu tubesa tunini tu tugithie break mundu gwitikira kuya thimu yake inya *542# *542# acoka thire kuma box 1 nginya box 6 thire kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 29 arikio kira ciringi 29 ekira ukim *542# athure kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 29 na arikio kira ciringi 29 ekira ukim na tari utanganya tugucokeria ha tukunengere mbeca na maundu mothe nimekoro mega reke tombe tukire hanini tu tugucokeria tuthi na mbere na tabara ya kwibanga. Kameme TV. Ikumi na igire, ikumi na ithatu na ikumi na inya Mei, kambuni ya Pwani Oil na Kameme kayo ka muingi nitugacira matura ma Kipipiri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sour Milk Jelly maria makoragwo mari soft na matigagira ati ng'ombe yaku ni irakameka na njira njega o ati ona ndihithaga iria. Oho, Pwani Oil ni marakurehera supplement ya Ama Energy, supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia hinya wa mwiri na uguo ikongerera production. Ni mukeyumiria inyuothe. Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia manya mutondo twanita mwena ithi thiini wa tabara ya kwibanga tucokagia ngatho cia manya mutondo wa wendo waku na niguite tugicokeria haha kwina mundu tukuhe mbeca mundu oire thimu yake hinya *542# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 29 wi hau na niguo no cokete the kimuko na kwenda tugiikie mbere hinya *542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 na warikio kira ciringi 29 wikire okay na atari nganja chama ikoro ina muhotani tunengere tumunengere mbeca ciake akoro hau Rahabu we mwega Makeria we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya. Happy Mother's Day. Hey, thank you very much. Riu ni wiritwo Happy Mother's Day ni mundu mundu waku mundu wakwa ni akunyendithĩirie we Ngai ni akũrathimire na mundu mwega mani Ngai. Riu ri ungikũngũĩra atumia na atumia othe ũngĩmera atĩa arĩa baratuthikĩrĩria?
ingĩmera magĩe na mũthenya mwega wa Mother's Day na momererie maũndũ marĩa makorwo ihiko-inĩ. Nĩkĩ gũkenagia ta mũtumia? Nĩ ngenagia nĩ gũkorwo ndĩhandĩte na mũciĩ wakwa na twana twakwa. Ti kawaida. Na hau hakũmĩrĩria kĩhiko, mokĩũmĩrĩria kĩhiko? Momererie thiaga nywe. Gũikara na imũndũ ici ti ũndũ mũhũthũ? Ti handũ hahũthũ, nĩ ũhotani. Wanona rũkũngũ nawe? Mũno. Rĩu rĩ, nĩ ũkũinyĩte *542#. Wathura box ĩrĩkũ? One. Rĩu wahotana mbeca cigana ta twĩre? 120. Congratulations, wendũkĩrĩ mũtumia ngatha we. Mũthĩ nĩ mũthenya wakwa biũ. Ndwambe ũgũtha mũthuri ũcio igana we ũtigwo na wambe ũnengere mũtwe 100 nawe ngingo ũtigwo na 20. Kagũtia praga maũndũ mothe. Ndigwo na 100. Aya, thank you tondũ we nĩwe wakĩhĩtahĩtana. Nĩ ndahotana. Asante sana, thank you, na ũthiĩ na mbere na kwĩbanga na ũthiĩ na mbere na kwĩrĩra kameme. Na andũ mathiĩ na mbere na gũtha mahota kũhotana ta niĩ. Aya, thank you ũcio thonera Habu nĩ mũhotani witũ. Ndakĩnĩ mũno gũkũigua atĩ mũtumia ahotanĩte kĩndũ. Is a blessing being a happy Mother's Day. Ũhoro ũcio mwega, ũrabatara kũinya *542#, wainya *542#, ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49, na warĩkia ũguo wĩkĩre okay, njuke ngũnengere mbeca haha *542#, ucoke thire kuma box 1 nginya box 6, wathire kuma box 1 nginya box 6 wĩkire ciringi 49, na tũgũcokia ngatho. Ndĩna andũ aingĩ mũno maranjemenda kũwicĩra aciari ao happy Mother's Day. Joanna mwene kĩndete hamwe mũno, happy Mother's Day to my mom Lucy Wangari wa Waititu, thank you very much. Happy Mother's Day matongoretio nĩ mami wanyu na mami wa baby yakwa. Thank you very much Siba wikura mwena wa Gaturi, thank you Gitomeka nĩ kũrĩa mara Grogo nĩ ũkĩga show nĩ njega mũno, asante. Tuyamwe mũno mũndũ tagwo Jura wa Jithatũ, asante sana Githu wa Kamacharia. Happy Mother's Day to Maitũ Ngĩna harĩa Kamacharia Mathioya, thank you, happy Mother's Day. Edithĩria mũtumia wakwa Elizabeth Kamene na my mom wa Mudi, happy Mother's Day. Nĩ Thogonjo kuma mwena wa Gacarũ, thank you. Na rĩo othe maranyandĩkĩra haha ũguo kũnjĩra happy Mother's Day. Wycliffe wĩ kũrĩa mwena wa Maragwa Mbũngũ-inĩ ũkaiga nĩ kwendithĩria happy Mother's Day Wycliffe, thank you very much. Na nĩ njoe mweke ũyũ ũngĩthĩrie wa kũi kũrĩa mwena wa Mũngũ-inĩ, onake tũmũwicĩre a happy Mother's Day, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũhoro ũcio. Na tarĩ ũndũ ta nganja, maũndũ mothe nĩ mega, na arĩa othe maratwandĩkĩra andũ aingĩ mũno manyandĩkire haha. Ndathiĩ page-inĩ ya Ngũgũ wa Karanja MC, nĩ my mom Emily Mwangi kumena wa Kaganda, thank you, happy Mother's Day. Na arĩa othe maranyandĩkĩra nĩngũcitoma ciothe nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga tũkuĩte tũcoka kwĩ wanamu, na nĩtũkwenda ũtũdefine mũtumia ũyũ. Tũrathiĩ na mbere na kũkwĩria atĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ abatiĩ kwĩjidefine atĩa we mwenyewe? Good. Yesterday na nĩreciria nĩguo anga mwaka wakwa ũrarĩ wa mbere wa prepare prior kwĩbarĩria nĩ ũndũ wa Mother's Day. Yes. And yesterday nĩragĩire mũcemanio wa kĩnie wa like 2 hours. It was a meeting of me, myself and I. Na nĩrageragia kwĩyũria who am I as a woman. Nĩ tondũ society number 1 atumia nĩ tũrĩmĩtagwa mũno nĩ culture, atumia nĩ tũrĩmĩtagwa mũno nĩ voice tondũ arume they know they are the hand, koguo nĩo mabatiĩ kwaria, nĩo maikanyua, nĩo mai metho, nĩo mai matũ, nĩo mai everything, so they are the ones who are supposed to say, and then as we keep quiet and say yes. So atumia sometimes nĩ tũrĩmĩtagwa mũno nĩ ũndũ wa backgrounds, kwĩ andũ my backgrounds atumia matie say they have nothing, they nothing. Na nĩrageririe gwĩciria ũhoro wa mũtumia na nathiĩ kĩrĩkanĩro tondũ the only place a woman can find stories is the Bible. It is true. It is the only book that recognizes strength of a woman. Yes. Na koguo nĩrathiire kĩrĩkanĩro rĩ na nakora right from the word go nĩmbĩguire Anita I pick from there. Anita auga ithuĩ twarutirwo rũbaru rĩ. So what does that mean? We were also created by God. Nĩ rũbaru rwekĩrirwe metho, rũgĩkĩrwa matũ, rũgĩkĩrwa mũtwe, so we were there. Nyondo Ngai akĩũmba mũndũ mũrũme nĩombĩte rũbaru rũmwe rwĩtue.
ene getha ndu matigatinde gutura tutu ya ndoro anga we are what anga we are what ithwe turi rubaru twarutirwe kuma rubaru rwa muthuri koguo the truth is ngai yakiomba muthuri and has in mind wow ni vile aku ame reveal to the man ni wamenyaga at some point uyu muntu murume ti atuika contented koguo agikira rubaru bau ni getha gasomora tu you understand so number 1 ithwe twaombirwe ni ngai na twarikie kumbwa ni ngai aina purpose yake muturireri wetu warikie kurutwa kwi rubaru riria ngai nake aririe augire a man cannot live alone, a woman cannot live alone nwanginya musemanie nigetha you become one koguo mutumia purpose kana primary purpose ya guka kwi muthuri it is not because of love teo to ni undu wanga wa bedroom issues teo undu wanga wa gwikate kana guciara waukire kwi muthuri because ngai ni wamenyete mundu uyu ngai ya umbire ndangikorwa complete when you are not there nikio gia atumire ngai atu connect na athuri and I love that question ngugia uria atumia now that men are the hands of the family ni kumaanisha guti undu wingi tungika so I want to tell women ngai ndaturete muturire wa athuri guciara no ngai aturetire muturire wa athuri because ni mabataraga support watora tubandaga ndigo na twabanda ndigo tukamiva support nigetha ndikagwe muthuri guothi uricognizaga mutumia wake cannot fall ndagwaga you can't fall. I want to tell men here nigetha atumia tuvote gwi celebrate nigetha tumenye atiriri we are a great pillar yani wanavororire nikigitumurona gwi atumia maretia nginya itenene viti kubwa kwa sababu wa mama they can do great things no so nageria kwiciria atiriri go to Proverbs 31 told my sister no amigwetava that mutumia arokaga kiroko akadie kwithukumira me I don't know where we read the word ya gukorwa ati twikarite muci muthuri atu provide I don't know what kind of Christians you are. It is not biblical mutumia gutwika mutumia gutwika it is not biblical nwanginyagia ukorwo kivoravorania siringi gatonyo guo ukavoravorania mairi magatonyo you know you have to do something tondu kirikanio kirauga mutumia ucio ngatha arokaga kiroko akagagura andu ake ya nyumba agacoka akathia agatuma mirengeti na ikiria cia gitanda akaroriri wake so number 1 a woman is a beautifier wow tondu uriri mware ni muthaka uriri mware wana mundu ni anyitaga toro wega so a woman is a beautifier nikitugaga atumia even if anangi korwa uthire mutumbari waguraga skati ka 50 na ga top ka 30 kamachithie wega you are a flower, you are a beautifier wikindu kithaka gikirorerwa kwenda kwibaka koko ibake yani just apply something just do something na kwani mou whatever thing you are going to apply we katuka undu we so that you can look like a flower you understand we anonge kira iratu ndacothi ukigucaga no problem but as a woman be a beautifier such that ciana ciaku cia kuona they will be proud to be associated with you ndugekaragia uguru ni wimenire ni wiciririe life is so useless wambirie gwikira giskati gitarukite kuma gakinya nuthu ati toni gia gutwira you know don't do that to yourself ni wikirie gi t-shirt kigwite guku njara you know women we are the beauty of the land ni thuo thaka wa guku so ni important atumia mamenye tugiuka kuongerera guciara na maundu mau mengi we have other things that we are supposed to do be a beautifier gwaku gwikare wega gwaku kuruku neat gwaku kuoneke wega tiga gukorwa na isiko igiri na wi mwikaru kiviko miaka 5 don't be funny ndugikorwa kiviko miaka 2 na wi na isiko igiri you know as a woman you may not do a lot no wage gwaka nyomba tondu ndwina mbeca nyingi no wanekumiria agisiko ya no ndo masuka morire mtumbari ni magana mairi what we want to talk to women today Mother's Day is have something that is called yours no wage kurwe tikindu kinene muno no kurwe ti plot wagurire no kurwe ti nyomba wakire wana mwana nduri bagira school fees tondu ndwina ovoti is okay my dear no wana pencil yekomie no raremirwe just a pencil for 10 shillings wana sharpen na yuma ka 5 bob buy something for your child nigetha mwana akithie skuru akiurizwa na ticha ulibaiwa na nani anasema kitu yako si kila kitu daddy hiyo ulinunua na daddy bakuve nginya ndawe akauga kanwa daddy umuguragira women that is how we become irrelevant let me tell you nigetha ndukariganire gwaku nwanginyagia wike kaundu you know you keep threatening
uga ukogu gauka na thani makare na thani mpega ona wagura igire no problem ni gakinye 10 but women we must do something nwanginya tumenye we are the beauty of the land wana bururire aria mwino voti women go contest for positions tiga gwetigira ati angogetwa names wenda usimame atumia ni tutie utinda tukienda ati anga nominations no enda upambane na wanaume watuika number 3 next time you can become number 2 next time you can become number 1 kidi wanarema itere reu matiageretie ya mbere amwe makigwa na magicoka ringi women go for politics wacha kukaa hapo hauna kitu ndorie nginya kia munanda na mutumia uraturira tha izima 2027 ni kurathurwo no MC na na potential wanonge gatewa ni kiama nominations exactly that will tell you when a potential atumia nginya kanithari ira mutungatiria kubegia secretary na akora tiko gisuggestagwa bio umwire niregweta kwa ningi twika go and suggest yani be something atumia tutie gwikara wo Anita Ndurugame MCA something nigetha tuvote we so what we are trying to say is women reke tweria rais tutiaba just because we have a womb niki twa celebrate atumia nginyara matari amen we have celebrated even women without wombs yes. na atumia ale matagite twana they have done exceedingly abundantly like Jesus tondo kirika ni okiuga ale mevokete mwathani mageka maundu manene ana ukira mara Kristo ekire niwe mutumia wivokete Kristo na gugituika gwaku tekatini tendwe masithia na ikatini na itambasi ya ite nawe yani do something nduthi wethe athiethe kinyeki utinie kihato utinie gikoro ki decent yani muthuri waku acoka anakora gutiko nduthiaga wira kakore ni atigire mutumia wina akiri ni akorire njambate ni akorire ngukumbe irio you know there are women who are funny ngukuko irakua na ikuuke uwe bakire ndwara which is not a problem na eva ni oguo keye kazi yake ni kukaa hizo kuku ni zake hizo nguruwe ni zake do no soke at the end of the month you want to manage finances ulisikia wapi hizo ni manini sasa uwezi you are not going to be recognized ogwa tumia niko tukuple nwanginya twe fight space okay you know ona turiga atire you know mutumia ri just be different from a man exactly that is ugu ni mutoroiga just be different from a man taru kwa muhiano ri ithu gicagi ni twetagio kihato wathio ugetha kigutu wetha kigutu ugatinia nyeki ugacoka ugatinia haria mwisho ukohana that is different. So as a woman you need to look different. Na leo ndanyenda kuiga no kiratumia hawa ino muthi ona thurua riria wikiraga ya thini nikoro different ukira ya mundurume gwikira ati muthuri agikira hama nawe urekira hama agikira njiro nayo agikira njiro you need to be nice no girl atrere tar kwa muhiano ugira guku because you are it is flowery yes no rukone athuri hatoge na thuti njiro ugirona nduma ici urite ugu wothe be different be different na kitu kio gigutuma utuike unique in your own way no ri njuri atiriri mutumia obiro nigetha dependage na mundu ndurume because most of the women atumia ingi muno na aigiri maracokia esteem cio othe ni tondu madipendaga na mundurume tu obiro mutumia uyu obiro ati nigetha adipendage na mundurume igana kwa igana that was the intention of God ati mutumia uyu ature engombo ya mundurume asa ndarega ona mandiko ni maugite thiini wa Jeremiah 17 verse 5 Bible ni yugite wega kagu atirite ati kirumi na ndendo thome Bible yugite wega muno Jeremiah 17 verse 5 kirumi ni mundu uria wihokaga mundu na agekira witikio wake kana trust yake kwi mundu ni mundu ngai akagwa ni akurumite tondu ngai endaga wikire witikio waku na mwihoko waku kwi ngai ngai ni ngogere hau ri mandiko migate mundu ciara ta mundu uhandite muti we ni ruguri ni rwa cibe kundu gutangikora kindu ngu na nikio ona atumia mahana oguo ukona mutumia omite tondu kirigiro giake giothe rikoragwo thiini wake wa mundu murume value yake ndiri thiini value yake mundu ya gukwira we smart tari uguo hana ni ndikiwe ndi smart uguo munene anjire ngumwira thank you konjira thank you ndero ni mutumia well and good no nginya we ukahota kwiafamu tondu we ni we ui hinya ume na thiini no nginya yume na thiini na ndenda kwira mutumia wothe atiriri he kindu ngai agwikiria gitagwo feminine energy mundu rume akoragwo na masculine energy rekei ndimwire atumia rekei tutige gutwika arume matiendaga gutwika ta ithui tigaya maroka gwika uria comedy nwanyita mundu rume kinyi
Guti mundu wendaga uhoro wa gutuika mutumia. Mundu kunjira ndina umama gwigua uru muno. Of course. Yes, na koguo ni ndaugire atiriri ni uhoro uyu wa gutinda tukingangana gutuika ati masculine ta mundu murume ni ndikwenda. Let me remain my feminine energy na exercise my authority ta mutumia. You know, urauga love, dance, wanocio korogwo na mutumia. Ucio niguo gutuaga mutumia. Tia gutuika ta muthuri waku. Nwanyita kaundu kauro raida waigwe nwenda gwika ika. Tarunye ni nyendete bring ndiciikira nginya matonga ciikira ku. Tondu guo niguo nyendete. Urona ndi overcrowded. That is your business. That is me now. Nwanyita kaundu karaga gukenagia wegeke ta mutumia. Tiga ku depend na muno uri andu marakwira. Mutumia wothe undependaga kana mundu wothe wendaga kwirwo maundu nigetha aigue wa bata ni kuonania wina kindu gitagwo low self esteem. Na hau niho atumia ingi makorogwo na thina tondu misira twaumire nayo ri ona ni ndakiumite o muci ucio ri tutiaheirwo maundu mana tumetaga the 4 A's. Not many women were given affirmation, attention, affection and appreciation. Icio ni cio irio cia mutumia. Tugana gikuyu tugwe na gikuyu. Affirmation. Ni ciugo cia umiriru cia kumiririo. Attention. Guthikiririo. Appreciation. Yani gucokerio ngatho. Gucokerio ngatho. Appreciation ni kuga wi mundu mwega, wi sawa, wi smart. Amen. Eni. Na affection. Kana uga kuganwo. Na affection. Affection ti gukira. Kwendwo. Riu wi tondu tutiaheirwo maundu macio tondu ciiritu matiamenyaga ri na ndungihe mundu kindu utari ri. Riu ni gukite maundu ma guguthomithia na nikio online very important wika kindu twikaga self development nigetha we wimenye we personality yaku ni riku uhana atia we wimenye nigetha riri ndukakorwo ati urangeti what would I say your identity kuma kwi mundu murume ni njigua kieha muno na ciari aitu no ndu cio twagirwo ni kunina ithui Gen X na baby bloomers na maroka na millennium riu Gen maregete uhoro ucio wakora mundu akauga atiriri mwathani agocwo njitagwo Susani wa munene wahurukire miaka 30 na ndirenda kuga ningerete muno gukorwo haha niki ndirauga uguo tondu ndiraigua ati tamute kunyamukira ndi mutumia tondu riu ni ndatigirwo riu ndaga ku mention munene mukunyona tari ni ndimutunyaga thuri atumia saroga mauga nie njitagwo Susani na nie ndire muthuri ora ndari nake ni athire Sayuni na nie ndi ha ndi thoko mundu aranyenda ni anyone talk with confidence tondu Bible ni gwitikiretie gwika atia kuhikania kana kuhikio wona wate muthuri na mutumia wanyita uthie gutinda ugicokaga na kuu thutha ati no nginyo coke nigetha wonanie ni ndi muthuri uria wetagwo ng'ania tondu nduri na identity yaku ikwa muthuri na koguo no ni kumenya atiri identity yaku i thiini wa Ngai plus kiria kiwe Ngai ekirite ira tumia ni muwi he muthithu munene muno Ngai ekirite thiini wa meciria maku na ngoro yaku na kindu kiu nikio gitumaga we uhote kuhutia generation yaku no uhote gutuika mutumia wa bata ti mautinguo ti githomo kingi in fact na Bible ni yugite ati matengera ti mandu aria makorogwo na ihenya muno ugiti wa andu aria mathomete muno no Ngai ni atuheaga chance and time nwanyita guti mundu utari na chance na time na koguo mutumia no nginya we emenye undu ungi ngienda kwira atumia ni wega muno kumenya Ngai yakumbira wina meciria mangihota gwitikirio ndu na kurega undu wothe ungikerwo ni mundu utahanaine na uria we witikio waku ucio ni wake na nikiri mundu anginjira he uko na tumbo kumbwa hiyo ni yakwa niko comfortable itaragitura uko figure 11 sasa figure 11 na wewe uko figure 8 na nisaidia na nini no nginya wewe witikira ta mutumia tondu wa gwitikira andu megukumba ugutinda nikionaga andu magithigwe kwa maundu maingi muno hena mutumia ndirathomaga angaigua ati ekitwa ati plastic surgery over 100 niki athie kirairo monene andu makamwa kiroma kiu ndironeka we muthakagio cenjia gathia gacenjio nwanyita riu she's almost dying inya ndagitari maramwira hapana tutigugwika operation niki tondu arandepend na kiria arerwo we no nginya wimenye we umenye atiriri Ngai ni akumbire we you are wonderful and beautifully made maundu magu ni wega kwirwo wi mwega no already we ni wi mwega ni wega kwirwo wi mugi no we ni wi mugi ni wega kwirwo wi muthaka no we ni wi muthaka gutiri kindu ikorogwo kia bata nginya maitho-ini ma Ngai mutumia wina mindset teyo ukirwo atiriri he ni tuonaga uria ukoragwo uria wikaga maundu maku baciriire we ni uyu undu ucio tikumaka ati Ngai kweli hapana already ni uwi uria namu auga kindu kia bata muno mutumia wothe angienda kugacira no nginya korwo na me time we ugeita kamukutano ukeuria we Susani ri wiu niki wendaga gutuika niki Ngai agwikirie thiini waku tiga vagina na nyondo
ukeita tondu kwi muthithu munene Ngai ekirite thiini waku riria we discover riu ukanjia gwetha andu aria mekuhota guguteithia na kwoguo mutumia ni mundu wa bata muno no bata witu tiumaga ni undu wa mbia utiuma ni undu wa githomo na kono kia bata athuri no mabata no ungirora athuri aingi they don't depend on their wives nitakire ndona munene aturite muturire wakwa na muthenya ono mwe no atumia tutura miturire ya athuri aitu tutura miturire ya ciana citu taru ndira kansuraga mutumia mwana ndirekaga counseling this week ngogi no ndu cio ni urahutiria muno ni mwana wa kahi sister ya uria mukuru ri Ngai akimurathima na akihota guthie nja riu ni arahota kumatumira mbia guku muture wa ukoneka wi mwega ni arakuire reke ngwire muthenya uria akuire aciari othe makiguruka maraguruka biu riu aradipendaga nake ni riu ati mwana na ni last born na arakinyite 20 years no thambagia nyina wao akanjira Pastor Su ni nyonaga njaga ya mami o muthenya to ni emereire ni ethugumeire no anyita ndirahota gwikira nguo ndirahota kuria ni athire riko ona rimwe ni ukona te gwikora te kwicina riu mwana uyu atwikite riu niwe maindi ya baba wao na mamu wao niki tondu mwihoko wao wothe wari kwi mwana uyu wa muiritu uramaheaga mbia na akamuhe muturire mwega riu ati gitumi kiria giatumire marware ni riri andu mekuga atia na riu turaikarite wega riu ni marwarite matiremenya ni magurukite andu mato mararia no mararia kwanja maraiga kira gitumaga andu matiga gutura muturire wao ri ni kuga ati andu makauga atia na andu acio makoragwo thiini wa meciria maku ithu tutigwiciragia andu acio wiciragia ati waturi thaici makoragwo thiini wa meciria maku ni mamenyaga kiria uriaga ni mamenyaga kana ni urihire rent ta makani ndiratiruirie mwana ucio ranje na ndire na hoti nie ni kuma form 4 ndiraumire riu ni ndiratungata mami gatungata baba mahana igege ati tondu my sister ni yakuire na makiona no wikiate mwihoko wao ni wora na ndirona atiriri how dangerous it is onake mutumia gwikira na nikiona atumia mage commit suicide kana kona muthuri agi commit suicide kana ciana igiko tondu urekirite mwihoko waku kwi mundu ndurekirite mwihoko waku kwi Ngai na we ndireona wi wa bata unginjaga bata waku na mundu kindu kiu no nginya kiume ona gwathi uria guguthie muturire no nginya uthie na mbere Bible yugete atiriri thiini wa Ecclesiastes 1:9 ati gutiri undu mweru thiini wa thino undu wothe ugacemania naguo gutiri undu mugeni he mundu ungi wana hitukira undu ucio na ni aumireire ona wahite kwacemania na kindu kihana atia the first time no nginya uthie thi no wi mutumia erifarife uria wonaga kiura kingiona turera ya miguru 24 na nikirona kiura kiamba kwimbia kiirima-ini ukona turera kwi gukinya ukona shua gikaruga mwena wake wa mufititi-ini wa to nikiramenya ino turera ya ngora ni ngukua uguo niguo mutumia akoragwo hana wona danger yukite uguo ona korwo ni uramenya uria ciragia wi save erifarife eimbia ta kiura ruga tiga gukinyangwo ni turera ukori atiriri ni watiga ciana ciaku itari na mamu wao ni warwara ciana ciria cianja gukumete imagine mwana wa 20 years yakiona njaga ya nyina ati ni wamwikiraga thuruari akamuthambia akamubrush ithe ruma hana tugege ni undu wake ati tondu mundu ni akua kirumi ni mundu ria wikaga atia kuoto ni mundu yoka mundu wa guku thi ikira mwihoko waku kwi Ngai no ndugekire thiini ona athuri angi ni meuragaga ati makiuga ati mutumia wakwa ni aranyima ona ndanyendete ciana ni twarerire ngimathomithia magituika andu wa bata riu mutumia ndirageria kumwita twatwa ni ararega ni ndiona nditari wa bata ke ngwire to nginya okuga ati tondu ati mutumia ni akumena hihi niwe Ngai ni akwendete na wendo wa tere na tene na gutiri mundu ungikwenda ta Ngai Bible yugaga ona mutumia ni ariganagirwo ni mwana akiongithia no Ngai ndakariganwo niwe gutiri mundu wagirwo ni gukua kana kurwara meciria ati tondu watigwo ni muthuri ni wa mistritwo ni muthuri kana ni mutumia tondu atumia namo mari okwo makimistritaga thuri wagirwo ni kumenya you are complete in God. Thank you. Ndathikiria Pastor Su ino meciria makwa ni matengera muno ati muthuri ndubati ati kwita hau tondu mutumia ni akuma konjugo right. Thank you. Ndagikwira undu njuria ni gukwira uria ungika usikufe bure unakufa kwa nini aki wewe watiriri mundu waimwa wecirie next ndigatiri mundu uria ungikuma kiru no kuri ugitingioneka thina no we urari nakio kiu tu iki uguo
twenda kuate your value ndiri he it's not attached thĩinĩ wa mũndũ na tire thĩinĩ wa kĩndũ. Thank you. Your value is not attached to any person in this world or anything in this world. Aĩkorwo hena kĩndũ kĩmwe tondũ maita maingĩ mũno nĩ hostaga atumia, aĩkorwo hena kĩndũ gĩtũmaga nduĩke irritated mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ kũigua mũtumia agĩũka kũnarĩtĩra ũrĩa ahũragwo nĩ mũthuri wake akirĩte ngarigwo mũndũ ũyũ nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo ta kũrogwa teta makona thĩna nĩ ũndũ wa mĩrerere. No, Julia Terere, how can somebody bump okay akuhurero wikarite uguo, are you a lesser being? No, you are not. We ahitia no muhuraga. Okay, we wahitia ni akuhura. We ahitia ahuragwo no. Agakuhurwo ni tondu wa riri. Tugikora twerirwo atiriri. Twika kairitu kega ringaga nguo nigetha ukagia muthuri mwega. Koguo urakora atumia ara mararera ciana tha ici na ara mahikite ri me hau nigetha riri matwike atumia a bata. Abonyitira hwani tani tugucoka atiriri. Hau niho kwenda tucoke tutenda kwa bauthi bruturia atiriri. Agikuhura ri. You know, you allow yourself to be mishandled, to be mistreated. Do you have a future? Do you have a life? Do you have a life? Are you even living? Are you living? Yes. Julia, then in this marriage kana thĩinĩ wa equation ni no ri. Who are you? Who are you? Acokia kwĩra ni arenda gũgwĩka. Ucoke mũrugĩre. Rĩngĩ agĩa na hinya wa gũkũhũra. Umuhe wega biũ no mũinĩrie. Ucoke mũrerere ciana. Horia ikarega tũinũke. Nĩ twarega. Mũtumia aĩkorwo hau apo yethera tũbeca twaku nĩ tũrenda kũnengera oro rĩu. Aĩkorwo rĩu nĩ ũcokete thĩinĩ waku. Aĩkorwo nĩ ũcokete thĩ tafadhali. Hinya *542# *542#. Ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathira kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 49. Kwenda mũndũ ũka kũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. *542# thura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 49. Gĩũka ndoka kũnengera mbeca ona we ũkorwo wĩ sawa. Ke twambe tũthiĩ break nĩ tũgũcokera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Kameme TV. Tariki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na Kameme kayo ka muingi nitugacira matura ma Kipipiri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sour Milk Jelly maria makoragwo mari soft na matigagirira ati ng'ombe yaku ni irakameka na njira njega o ati ona ndihithaga iria. Oho, Pwani Oil ni marakurehera supplement ya Ama Energy, supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia hinya wa mwiri na oguo ikongerera production. Ni mukeyumiria inyuothe. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzii. Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madomo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko
Tuko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you, tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twana hamwe na ithuĩ wa tabara ya kwĩbanga o rĩngĩ maita maingĩ nĩ ngũcokagiria ngatho tondu wa mweke ũtũheaga wa gũtwĩtĩkĩria tũkĩoro gwaku mũciĩ. Kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno, tũcokagia ngatho cia mwanya amũkĩra ngatho citũ kuma ngoro-inĩ citũ gĩtĩre. Tugagucokeria ngatho. Ĩno nĩ tabara ya kwĩbanga, tũrathiĩ na mbere tũgĩ-celebrate all mothers in the house. No mũthĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩhorogia mũtumia nũ aikaraga atĩa, mũtũrĩre wake ũhana atĩa, nĩ mũndũ wa gũkomera matũ, nĩ mũndũ wa the definition of a woman nĩ kuga atĩa. Macio nĩmo tũrakorwo tũkĩaria kahinda-inĩ gaka, no nĩ ngugĩte atĩ tũgĩcokire kwĩna mũndũ tũgwetha tũmũhe tũbecoro tũnini tu nĩgetha ahote gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere. Mũndũ gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake hihinye *542# *542# acoke athure kuma box 1 nginya box 6, athure kuma box 1 nginya box 6, ekĩre ciringi 49, na arĩkia gwĩkĩra ciringi 49 ekĩre okay *542# athure kuma box 1 nginya box 6, na athure kuma box 1 nginya box 6 ekĩre ciringi 49. Na wewe nĩwe tũramba gwetha mũhotani witũ wa kerĩ Chama ĩkorwo wĩ nake tũnengere tũmũnengere mbeca ũhoro ũyũ tũkorwo tũrĩkĩtie. Kennedy Wachira. Hello. Wĩ mwega Kennedy? Wĩ mwega mũno ĩ. Majita Wachira wa Thairu, we magwĩtaga atĩa? Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja ndũkĩrĩ gũkũ gwa Kameme TV tabara ya kwĩbanga. Okay, thĩ nyuma kuo nĩ ũhotanĩte kĩndũ? Nĩ nyuma kuo *542#. Na ndakiuga ngerie mũnyaka wakwa na box namba 2. Harĩa amount ingĩgĩre 29 shillings. Athaitwari ũguo 100,000 shillings cia mũhuko. Congratulations. Thank you so much. Ũmũthĩ nĩ Mother's Day, nĩ ũngĩenda gũcelebrate mũtumia oro no mwe? Ũmũthĩ ngwenda gũcelebrate mami witũ kũrĩa mwena wa Naikuru. Etagwo Margaret Wambui. Ndĩna my aunt. Ekũrĩa mwena wa Mang'u. Etagwo Lydia Wangici, na ndingĩriganĩrwo kairĩtu gakwa nĩ mũtumia kana nĩ kairĩtu? Nĩ girlfriend. No nĩ ũkĩrĩaga keki? Nĩ agũtuĩka mũtumia ica ikuhĩ. No nĩ ũrĩaga keki ũguo ndĩrakwĩra nĩgetha nũĩ rĩu mũndũ nake ambaga kũrora maũndũ ũrĩa maikaire? Reke hau ndikarie mũno no nĩ taguo. Ndikwaria. Aya, mũndũ ikare mũtũrĩre wake ũrĩa kwenda. Thank you, congratulations. Thank you so much, na Mother's Day kũrĩ atumia othe arĩa marathikĩrĩria. Nĩkĩ gũkenagia mũno especially he mũtumia? Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga nderetwo nĩ single mother, na nĩ anderete ta mami witũ na ta baba witũ. Koguo hĩndĩ yothe nguona mũtumia haha nja akĩng'eng'ana nyonaga mami witũ. Na to all super women, happy Mother's Day. Thank you very much, asante. Thank you Sito Kennedy Wachira nĩ mũhotani witũ wa kerĩ. Ona no ũtuĩke mũhotani, by the way ga ta ndũngĩhotana kĩndũ hae ko ndũrakĩgeria mũnyako ũgũkĩhotana atĩa. Ũrabatara kũinya *542# *542#
ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na wariki wikira ciringi 49 wikire okay star 542 hash ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 na wathire kuma box 1 nginya box 6 wikire okay nigwenda gutambura andu maigana ona tu nigetha tuthie aria mara turathi na mbeko tukiwicira all mothers in the house thuito wa ngui muini wikora mwana Naivasha thank you na mitaburi masani sana Jerry wa gathuri ukura bũrũri wa Dubai asante sana rĩothe marathi na mbeko magitwandikira tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo wanyu nigwenda Prince Goge thank you very much asante sana Peter wa Ngoigua thank you na rĩothe marathi na mbere na gutwandikira tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo wanyu na no gucokia ngatho cia manyamo no ni tondu wa uria tugithiite na mbere. There are things in a statement here gwenda turora igiri wa mbere the statement number 1 Pastor Sue statement number 1 yes ni ati kwina atumia ingi muno mesiragia they are created they are like sex toys yes kwina atumia you know oiwe obiru akenagie mundu mena ni kwira it is true but the Bible clearly says oeri makenanagie it is not one way traffic so makenanagie na atumi matire mamenya number 2 theno ya Ngai tuturaga waigati kugwatwo ni kirimi ni mundu ramwihoka mundu wa gukuthika nake otorohoke inya wake we mwene na mandiko maigite uguo thino mundurume obetwo mutumia ainamagirira Ngai wake no wonder women when they pray they are so powerful na mota kwarania maundu no mundurume ainamagirira Ngai igiri ainamagirira Ngai wake mumumbi na riria marona mutumia wake kimwiri amba guturia maru ainamirire kiga kiu niguo na agakinamirira uguo nigetha ahote kuruta wira kuo mundurume ainamagirira indo cigana we wana mundu ainamagirirwo niguo guthia Pastor Sue then kiuria ni atiriri uri urainamirirwo ri ndurainamanirira ri no powerful no urainamirirwo women are so powerful than men yes actually gwitagwa kuvoya eni aturi koma voya kani gumavewe and if you borrow I may refuse or I may give you the way I want by the way so who is it's a strong one women are so powerful matigara urukio rokire atu wa bedova na wa stand na ndwiri hau no ho muthuri angithithinira aturite wiki ngima atari athie gym atari ita thithino atari aturia maru ahoe Ngai hau no ho athithinagira arekagia akauga ni ndahumuka athithinite fiu agacoka mutumia after guthithinirwo uguo mundu ucio agakuona we soulless imagine and on top of that tigo gona niguo muririmaga then that's qualify atiriri mundurume agukuaga uria wikuaga exactly because number 1 Pastor Sue oririkane tari gwaku umuthi kwari wakiria ugire na nima mwanga wende kuma consult kiria ugire kirugwe they are going to eat gitanda uria warire munene kiu nikiari ndagia urare undu exactly so that means atumia ngwisia nika turanaga out of our senses sometimes we forget ourselves ni undu when we ugire kiria makaruga yani ukabota ku determine family ngima nginya ciana nginya mutu ongiuga magathikwo Juma exactly magathikwo Juma atumia ara twanaruta wira na twina twana riria urenda kuruta wira jioni unasemanga kila mtu aende akarare nioshe nyumba hata munene anaenda kulala hata namu anaenda kulala magutiga garu nigetha thambie nyumba you understand now garu and one thing mathie bedroom nigetha ndambie nyumba na hakuna mtu kujibu kwani hiyo power inaendanga wapi hiyo power inaendanga wapi that we can be able ko dictate irio to dictate kuruta wira but ya kinya ko make choices cia you need your own cash you need to do something for yourself kwani hiyo brain inaendanga wapi hiyo brain upanga mili imagine ya wiki mzima na urudi yangi na ukirudia lazima uongeze atumia ni mari that thing called the fear of unknown yes gwetigira atiriri ndaria muthuri ni akumena ni ngoteo ndaiguikara kundu guku ndaria muthuri akona taita muhete gitio koguo gakora mutumia ni arahinyiririka muno in the name ya ni ndirenda guikara kundu guku na ikora mutumia othe no amenye atiriri nduri kuu ni tondu wa favor we kuu tondu nawe ni umukenagia
na akiaga it's gukenia. your right. It is not a favor. It's not a It is not favor. it's not a favor that you are married. You are not no. a lesser being. No, You have it's not a greatly favor. contributed to the success of this family. By And the also way, the success of this man. by the way, Yes. Karanja, I want to talk to the women, especially atumia arĩa twabikirwe na ciana. I want to tell you, muthuri ucio agigucagura wina mwana kwa ina eri to my virgin and he never went for them. Ndaga gwikire yani kiundu kiu gya gutinda gugukoma yanga nikakuchukua ukiwa na mtoto kwani yakuona wengine hawana. Let him not silence you on maundu very small. Tondo agikuona see the one virgins. Yes. Why did he go for virgins? Arigire kuvikia mundu tai na mwana nikina mai kuo. They are there. Agweta amukigu gutie na ndogi. Amen kiri gutiana kwa. Agithura mukigu. Agikwira nduramenya kwaria kithungu ni arenda gucaria mundu wa kuthia amesema niyo uraria kithungu. Hakuwa anajua wewe ni class 3 liba. Hakuwa anajua na graduates walikuwa. Women don't agree to be intimidated. Yes. You are a very strong person. Mwili wa university alikuwa. Ukachukua mimi wa class 8. Ruto kadhiaga nawe nenda kuga however ngauga ultimately kuraita batie tutakuwa tunaenda na waga kuiganira ujokie thukuru ni guthoma na waga uguo unjokie thukuru. In fact women are not like men. Mutumia taru to no acoke form 4 na riki ginya form 1 ginya form 1 ginya form 1 yeah. So riu ni ndwikira tuma gutuike out there society ira ku intimidate na maundu maria we mwenyewe uramenya it was already there. You know women wabata kugeta mundu akulirikaniti wewe ukumbuki ukiwa form 2 ulitoa mimba kwani ni wewe wa kwanza kutoa mimba? Watu walitoa mimba wengi. So mtu asikukumbushe mwambie hiyo ilikuwa hiyo time na sasa ask me about now. Women don't talk about your yesterday. Some of us we give stories of our past but we no longer cry. Taru right now mundu wa mbele skirt ngidie form 4. Hatuwezi simama naye pale ati aniulize, "Sasa unalinga na ukumbuki nilikupea skirt, ulinipea hiyo time." Saa hii I went to buy my own dress. So mbona unaninyamazisha juu ulinipatia dress hiyo time? Wa mama we need to know, can you bury your past? Bury your past. Na usiwai na uwekere maua juu. Mbere la gitumikire gituma twikare nacio mesie ni undu twathikire maiti na nitukigirira maweguru. That's why we live with the graves. Why did we katutura na maiti bagwe iguru? No, we take them to the grave na tunawekelea maua. Chukua maisha yako, zika the past. Wekelea maua. Manyite ta matari na gikuyu. Ikitikira kuthika igoro riaku. You are yesterday, you are ira, sindio? Ona kana giko giaku gio. Exactly. Takatakeo yaku takeo. Iyo methike. Warikie kumethika ucoke wigire maweguru. Maweguru ni kumaanisha atia muciure wamenyekaga na meindi. Riu mamenyekaga na biashara. We are no longer the home of house girls. We are no longer the family ira twaboyaga mwaki kiroko. Today tugurite ngasi iria cia kacha automatic. We don't even need verity. So why are you reminding me that now ka kwenyu kugira mwaki? That was that time na kwa mami. It was not my home by the way. Si nilikuwa naendea moto nipeleke kwa mama yangu. Kwani nilikuwa naleta kwangu. Si nilikuwa na ona korono gwa kure ni waumire hau. Exactly. We had shida ya mama wale wengi. We are being intimidated because of what people know. Gai domere na gikuyu. Kiria ndu mamenyaga gietu kianji yesterday nikyo gituthiragia. Women that runu ramenyeka wabikira anga we second wife. So what? Already uvikite we mutumia wakae na wena ciana inya no thie kumaidia. Ocio wamene kule mware birode kihiko. You already made that decision and it is already there. No thie kuna ciana inya. Ndegecoka na thutha. Na tikindu tungiriba. You cannot redo. Ni wagire ciana cia mundu waugire si wangu. Sasa utafanya nini sweetie? Kwani utajiua? Ni umenyeru uri ukurera ciana ino anaikiumira gu muthuri ucio agiciona amenyage no waitigire mutumi no atumia aria engi turauragwa ni yesterday. Ona ri undu mwendekitie kumenya muno tondu ri giti giki njikarire ni kibundithitie maundu maingi tamenyete muthiini wa muturire ni ati society kuheaga value ria wehe value na no nginya uigino other voices from outside. We get whatever comes from inside it give you life. Thank you. But whatever comes from outside external, it kills. Torona urekwira kwa itumbe regiatuka kuma na thiini ni muoyo. Anyita no regiatuka kuma na nja ni guthira rirathira. Tari guku ti mundu ngitinda ukinja ndi mwaganu ni njuri ndi mwaganu. Guti mundu wa kunjira ati ngugi no banaga ni handu igite ndiu banaga. Guti mundu wa kunjira ati ngugi nduri mwega ni kwanyonete njikirite buri body ko iga ndi mwega.
those are the things tumaga cigucokagia na thi ni gakunina no nginya onie society maundu matigucokagia thi wero nduri mwega ni njui wero wi kiumbani ni sawa kaundu ndina thina kana ndirombana ni tondu waku wero no atunya na thuri na kare waku ndiratunya ni no nginya you raise above. Thank you. Mutumia ukira iguru wa maundu maria society ikuhingaga na mwana wana mwatiriri andu aria makuyu nio magucokagia na tore maikara maikurikanagia we na wahikitio ni ng'ania ukiuma no wanda urona atumia marakwira thiini wa kihiko because you want to please the society we aturaga wi muhiku uguo no riri society yo ndikuheaga gya kuria ndikuhumbaga ona we ugire atiriri they care is about you even nobody cares magoka mathiko magoka mathiko so the value ya kumutumia era mundu ugire ati aiga atiriri it comes from the word of God. Na Anita igatiri Proverbs that one igatiri mutumia ucio ri ni okagira tene na gatario mawira make na kiugo so mundu ati muthuru wake arogamete gatagati ka ndora ngimiga muthuri ni ngatha kuo ni atiriri iyo ni njira ya kudefine atiriri mutumia wothe wina muthuri wake abati ukorwo darasa yake ya gukinya nigetha one kunene no uria Ngugi ria Bible yugite atiriri ati mundu uria ugia mutumia agia kindu kiega na ni agite na favor na kage na favor kuma kwi Ngai rekei ndimwire atumia mungimenya gutiri mundu utongagia muthuri ukamuheriri agatuika kindu kia bata ta mutumia na mutumia ucio no nginya korwo emenyete we tondu Ngai akwitaga riri ritwa riaku ringi akorwo witagwo Susani kuringana na Ngai ritwa riaku ria mbere ni favor Alice Favor Anita mutumia othe akoragwo na kindu gitagwo favor ati muthuri eragwo wage na mutumia ni wage na kindu kiega wi kindu kiega na Ngai akauga ati ni ugiaga na favor muthuri ni agia na favor ni undu wa kugia nawe we mundu wina favor ni kuga atia favor ni kuga kirathimo gutuika kirathimo gutuika kwaramia muthuri gutua muthuri waku na ciana ciaku no riu we muthuri utarenda gutuika ri ndugituike we na ciana tondu ndungitonya meciria ma muthuri na ngoro yake o mucenjie tondu we ni uramenya mbica ria we nayo ri kuringana na uria kiugo kia Ngai gikite ri ndugitue we no coke utue ciana ciaku tondu wina influence nene muno gwi ciana ciaku uria Ngai ombete mutumia handu wa gutinda hau ukirira ukihuraga ukionaga totari wa bata nga wi tumbu anga githegethege teri mutheri no wakwiririo uguo niguo hana mundu agigwitaga maraya ungeigua mundu uragwita maraya arauga kiria we ari gutiri mundu ungita mundu maraya ukiuga kira kiri ngoro nikio kiumaga koguo ungiona mundu ragwita ati wewe maraya ri na niguo kiugo kigituraga atumia gituragwo ni uturagwo ni gwitwo maraya ni undu wake na wewe iri uraturwo ndwikite guo riu ni ndwiki uritwo maraya ni kuuga atia riu we na ciugo icio ni ciake ti ciugo ciaku sio maneno ni yake si basi yakae na maneno yake no karakara gatura utugite ndikamuohera anjitire maraya na ni ndahikire guku ndi evangelist no utaciarirwo atari evangelist no utaciarirwo ni nyina atari evangelist kana ni kuri kwarepirwo kana ni atia gwathirio gikika wi mutumia kinyi kana we na virginity kana ndui na virginity ona gutire handu ona vagina tiwe kana ni ari virgin we siria makunima wa recordire haha mutumia wende mutumia emenya tondu muthe ni Mother's Day mutumia tiga ku define ni maundu bara muthuri aragwita ati we wi maraya nikio itenda kuigira bera tondu nyonaga ni we kiria ni ukumbo my dear tenokaga muthuri akwa atakangi nifanye kazi ni reke ngwira nguthi wira ucio andu are kuria twarana no onake ni atige wira tugeikare muci ni tondu ndingiaga gwika kiria Ngai akirite thiini wakwa tondu ati hena mundu urauga ati ni nguthi kumbo kai ni tare na sense ya kumenya boundaries ciakwa na muthuri ona utagikua ri ndagithiaga ogeni ona kai kuga muthuri angikuwa na mutumia so no nginya wewe menye atumia kwanza ciugo ati weriwe ni maithaini ru ati waumire family ya maraya family yanyu ni yakoragwo na maraya we nduri maraya kwa hiyo ni hindi wahuti haria hau tondu riri mutumia muranagia na mathaini ru niki kimuranagia nake ati ni augire arauge atakiri we Ngai waku so mutumia angi akwimenya nikio koraga ndeto ici cia nja nicio ikaga atia iokipayaga meciria maku ka gutuika ni unjite maraya unjite ndire hakiri unjite ki ciugo icio ni ciakwa niwe waria ni ciaku hiyo ni yako wewe ni wanjita hiyo ni yako shauri yako au move on ndigukumena ona ndigetire nyange cirio horo waku nigetha hote kubanga muturire waku mutumia wothe uratuthikiriria maundu maya turanjie ni mabata muno he kiugo kiario ma ni Alice I respect your wisdom na Anita
na nguga na githungu nake I interpret God, you are God. God does not consult your past to determine your present and your future. Ugu nikuga ati Ngai ndaroraga kuria umite ndaroraga maitia mothe wikite nigetha abange rucio rwaku namo no mothe waku nigetha abange. Who are you? Who is that person you radi go consult maundu maku ma thutha angikorwo Ngai ndathiaga thutha na giko ati agathia koya giko gyaku akirehe haha mbere. Ngai ndakorwo Ngai ona ndaturaga thiini wa ndakorwo thiini wa yesterday kuga ati rucio ira ryaku. Thank you. Ngai ndaturaga thiini wa ira ryaku. Ngai akoragwo thiini wa mothe na rucio no cio rakuririkania ati unajua kwanza wewe kama singekuwa ungekuwa mtu bure sana. What do you mean? Bure wa nini? Na nini kwa mikononi mwa Mungu? Very beautiful. Gutakiri mutumia Ngai angemutua toho. Ati wewe kwanza unakumbuka nikikuata huko unajua kubrush meno. My dear, that was then. Udakimenyire. To ona yakire kuonio wondio nigetha unyonie. Mundu agakuintimidate kaundu maundu mothe turekona ithu muratwona haha. Tigo ciaro twaciarirwo ni kurutwo twarutirwo ni mundu. Tukiona mundu agika tukianjia na ithuĩ kumenya ni atia tukuhota gwifix na ithuĩ twike kaundu gaitu. Maundu mothe ni guthoma tuthomaga. Ko gutiri mundu agirwo ni gugucokia ati ni ndakurutire biathara, ni ndakumenya ndakwonirie kwigumba, ni ndakuruta maundu macio asa wamekire na ni matene. What are you doing now? So mutumia wothe no nginya we afam. Kindu kingi ndenda kwariria atumia to ni ndona atumia ingi biu mani marwarire gugima ni guthukire na atumia. Tiga gukua mehia na miturire ya ciana ciaku like a failed mother. Ukaigua ati mwana waku ni aranyua ni atuma marasta na wewe mutumia wa kanitha ugeciria atiriri hihi ndwahotire kurera mwana waku tatumia ari angi. Wewe tiga kwihigira stress. Mwana nywe njohi akome mitaro ekire marasta na wewe mwana na wewe pastor eke mari arenda gwika as long as mwana ucio no amonetie njira yake agithure ngi tigana nake muno muhoeire tie gutinda kiuga andu marauga atia riu ni ngota guthi kwari ona andu aingire matigire gutungatira Ngai ati tondu ciana ciao ni ciatwikire migaruka ya maundu maria mometikitie. Reke ngwire my dear, ndungitonya meciria ma mwana waku mwa muiretu na mwanake kana tonye ngoro yake o mucenjie no muhoeire. Gutiri mundu ungicenjia mundu uri ongi na kwoguo ni njigua ke ha muno kuona mutumia ena blood pressure ena sukari ni undu wa kana ukage na murimu chronic nginya mental ati tondu muthuri ni arakugia uragiwa atia. How comes when arahota gukugurwaria na we ndurahota kumurwaria? How comes it is one way traffic? Ni ndere mwana wega ni ndamonirie njira cia Ngai acoki atwike ngi atwike lesbianism. Shauri yake mi damu yake iko kwa mikono yangu. Ni ali anyona ngerere ukimoyo ni ali ashabayona mimi kirere ashayona mimi nikiwa gay. Hiyo ni maisha yake. Mungu akue mehia make na murigo wake kira ingikanie no ngwareirie na ngoere no maundu macio kumekira meciria na ngoro kiu nikio kiratuma ithue tukue tutige ciana ici na twakua ona nio matwaraga kiundu giki na iguru ona nio meguthuka biu. Tiga we uraragio kauga tiga igwika undu muna mugambo waku wathira wakua uhoro cio ni that is so powerful. A very powerful thing. Tumia ni marakwe muno ni undu ati ndi mutumia wa Ngirundi, ndi mutumia wa Mothers Union, ndi mutumia wa Vasita, ciana ciakwa iko ihana muiretu wakwa ni aciarire mucie tiwe wacia ni njiraga my daughter o na nigo ndamwiraga ndenda wirage muiretu waku my daughter nigo ndimwiraga ngamwira Joy niona ni hoyago ni arume marika ria baba wanyu anene ni nikamenyagirira gutiri mundu ungi utonyaga ha tiga thoguo. Riu nawe ri we wagirwo ni kumenyerera vagina yaku ukoka kunjira uria wa fight battles cia sexual battles ukoka kandehera victory. Ninguhete ugi ningwirite wagirwo ni gwika na rotagirwo ni gwika ungithi wikwo na kou ugienda nie ndakwira u don't abort tondu ni tuonete andu ingi muno magikua ni undu wa ku abort. No menye we ni we twaririra mundu murumia atonye muti aite no gie mwana beba musigo yako nitakusaidia na nini ngithama kanitha atondo my daughter ni aciara ucio ni muturire wake na vagina ni yake na ndi oramehe wewe waiguire murio kana akigwa ruo whatever aiguire nie na munene wakwa tuguthi na mbere gutungatira Ngai na ni ndarega ngoma kunjikira meciria ati mbere athiete gutara ciana ciene ri ndutare ciaku no wakwirire gutiri mundu wicindano gutiri mundu wicindano muciari ya gutheca mwana wake wa mwanake na muiretu aikare uria endaga. Mwana no athure njira mutari mwa muruta aciari tiga igwigira stress
tiga ikuigira pressure, tiga ikuigira arthritis, tiga ikuigira meciria mukarwara meciria ati andu mekuga atia ni mauge macoke makire. Please live your life. Akorwo Ngai akubangite ugutura 120 years ndukareke mwana waku na muiretu mwana waku agutware to the grave ati ni undu wa andu. Ona wagio ni kuga atiriri kai tutangicenjia Ngai arauga atia ona tikaba tukiaragia uguo ngauga ati riu tondu ciana ciakwa niguo inyuire ri Ngai ya iguru arona atia. We are so mindful about the andu na ndu aya matia guteithirie kurera mwana matimenya mwana uyu athomaga na ki matikuti undu mamenyaga ona mati ure watara mwana uyu ona muthuri uyu onekana agikoma na atumia ri ati mutumia akaga na very low self esteem tondu muti wake gutiri mundu utaui muti ni wake we kire waheirwo ni vagina chunga yako enda guthia kiheanaga uyo ni maisha yake amechagua ndungihota gucenjia mundu ndungihota gucenjia no hotire we gwicenjia mwana kinya kwanza teenage ya meha teenage 12 13 years my dear korwo mwana ucio ni athura njira ingi ucio no umuhoeire na ndungihura kuhura guticenjagia mwana ona kuruma mwana guticenjagia mwana so maundu mamwe ni tumenya atiriri Ngai ni atuhete limit ya haria twagirwo ni guthie no tuthie kuigira mirimu nie tutingenegania na nie tutingenegania na mathainuru ati muthenya ucio twage guthi gwikana na munene na we ena muthuri wake ni aguthi gwikwo asa tukunegenania ndimwire mami hau ndina kena no tuke ni panue twikane na murwe wega biu no tikwira muthuri una sikia vile mama kwa ali tusi riu tware matusi na hau ni ndendo wa dress atiriri maita mingi muno games njuri atumia mathainu arokira ku nena muthuri wake no mathainu no we niwe wamuonire ni ukuagwo wana we akire wahinguririe murango actually yes mathainu ndamenyete kwenyu nginya kiretwa ni muthuri thank you korwa muthuri waku ndagutwara gwike amuge kwa mnajuana mpaka saa hii naona kuna point anita inachemuka na kwena point anitera msemura muno so nigetha nitatumbe point iyo nimenda kugatirika point kau aliyokorwa andu gukuririkania na kwenda gukufrustrate yes mambo matene na one of the pastors pastors yakambira mimi hata nilisema sitasikiza show zako sababu ni za bed okay jamba ngemwira rugama stand we talk wakorire ngiari over wa bed is okay show hiyo ya kiroko hiyo show ilikuwa ya asubuhi hiyo show yenye ulipata nikiongea mambo ya sex was it in the morning niko na akili mambo ya usiku na iongeanga usiku mambo ya mchana sio naongeanga mchana kwa wewe ulinisikiza siku moja usiku akakujaji hujawahi nisikiza asubuhi nikifundisha watu investment sasa niite kanisa yako nisomeshe investment you know how I can be a motivational speaker I can see what is chemka lino give us yes rekiria point yako mchemsha muno ndiriri go support Susan yes my dear hatumia riri kwenda tondu urakora mutumia we ni wewe na ni wirora gicicio-ini ukona wi mwega he nguo iria wikagira ukona ni irakwagirira no kana gukuje twakwira nguo ino ndikuagiriire ri ukambia gwikira citari cia mwiri waku ni ndirari na kesi ya muthuri mutumia ate maikarete miaka 7 ndari ahutio ni muthuri hindi araigwira ni agugikwa ni dry spell ya muthuri atiriri na ti erectile dysfunction yenayo ndari mutumia aramwira atiriri ni madigwikwa ni dry spell niki aramuria have you worked on your stomach ndapunene ne muno kugo mutumia ucio emenete muracemania nake na nwe turiona ndatiete tutire turiona cio no muracemania nake agakwira nita kabando uguo koragwo hana nduri na nda nene ndeo yaku ne guturaga taru ni wamerire wamera atiriri nda yaku ni njega ndiragutura riu mutumia ucio aikarite ina denial emenete arona atari na figa ona ti figa 11 ndio araita figa atumia ramenda ta ithuire ni gapiro twikiraga nigetha gitagicoke na guku kana muikarire nigetha muthuri good kana wikarire muthuri angikarira haha muikarire ukumuraidi wega na mukenete muno utegwika uria number 2 ikirwo kapiro gita ni gicokaga na thutha no anyita na kahota gukinyira umenya atiriri ndangika mumwikire ni urauga ndarenda nda koguo wambere nduramenya muthuri ucio kana handu hangi arahunira thank you nduramenya muthuri ucio kana handu hangi athite hatari na ndeo nene kana muthuri ucio ni gukira ukirire akimenya ni ngukwagithia thayo ndugutwika mundu wa bata muturire-ini akiamua akiuga atiriri niguo koragwo wimwe gwetha kindu gikwagithie thayo ugakua wi bure ugakua wi kindu tuhu koguo we nayo kagura
ciugo iria wero ni muthuri nwe niki oria ngugia kugaga ati atumia tufiragita twe less like we are lesser of a man kogo muthuri auga ugecirie niwe wina the last word atumia Ngai nowe wina kiugo giaku kia mwisho Ngai nowe wina kiugo giaku kia mwisho kia atiriri ni ugutura kana ni ugutherema kwina atumia matongete mena ndanene ngiye gutire atumia atongu muno mena bia mena mere menene kwina ngiaceke mena mere mena matongete Ngai tu nowe wina kiugo giaku kia mwisho kogo mundurume kana tho ciaku itikana gukiria ikwire atiriri uhana wekire kana watira tondu waragia na atumia angi wakora mutumia ikwira ati niyo ndaigite wira hana no ndumoka makanjira atiriri gutire kindu ni mashelf matheri ngiohinga shelf ine icio theri niho ungioneire mbeca u stock tondu na musoririo atiriri ni Ngai niki unyitite akiuga ni kamuti akiro kau niko ukuhuthira maundu-ini maku mothe koguo we mutumia uri ikaraga hau with nothing tondu no weriro ndungihota Ngai ari ukagakora aria manyitete kindu agakora nduri kindu nyitete agakuhituka tondu tu ndonyitete kindu na no aregire kwitikira koguo menyaga wombirwo na wombi wa Ngai o uria uhana we mutumia wa bata kiria wina kio kiu nikio Ngai endaga ukorwo nakio na bangite ukendwo no gatonga no thereme no tuke mutumia wa bata o uguo uhana hena kiugo kia mwisho ngugi kiragurukia atumia kirato mafurubanya me hakuwe gukua thibitari magithie gwikwo nyamu ino mareko ya kunenehio na ni no uthio nenehio ndeiguire ungenenehio uthio wikare thi citomete ni ugutwika flat kana igie ndonyi igie marima igie ki no waugire atiriri ati nigetha qualify gukorwo wi muhiki ungiendeka no nginya ukorwo na mathende manene wira wa thende ni uriku purpose by the way gire to guthie kioro na guikara thi uthie wicume uhote na guthuria na guthie kioro na guikara thi nwe nginya mundu uri otari angikunja wega uguo ni onekaga tena cio hindi ri ongeratwa kumuhe ka back style ri ka dog style ri ungeyuno gwe onekaga iho nuona koguo wira wacio ri wiho angikorwo winacio mundu uri ubati gukorwo ithie thibitari gwiko surgery icio ni utari ndamiaga ndathiaga kioro no angikorwo winacio ni uthia bata ni itige gukugia aba wa appreciate uria Ngai akombete na wire Ngai atiriri ni ma njokagia ngatho ni uria hana no korwo na self esteem. Yes. Thank you. Ni chamune adengerie muno tondu mathani mathire muno na tugacokia ngatho cia manyemo ni tondu gwite kwina mundu tukuhe mbeca tugithie na mbere thwaka ida gatari kurire mundu witikirie kuya thimu yake nya *542# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 wi hau na niguo ni ucokete thi ndige kunengera mbeca angikorwo ndurenda na nduhuthirite mutatara uyu *542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 na wari kiugo wikire okay chamu tunengere motete munengere mbeca ciake chamu we mwega Ndi mwega muno. Okuwa atera hafu itu. Ndi na urungugi. Ni ukuinyite *42#. Kuu ni nguthiite na nduraga kuo. Wahota na mbeca cigana? Ngirigana ria thate ni ndi mundu mukenu. Congratulations, happy Mother's Day. Thank you so much. Haria mwanduta bibi iranemereire kunemerera. Ndi na twana tutatu. Kamwe ke grade 8. Kau kage ke grade 1. Riu kau kagetie ndigakuingira mwathani ndenda akaingire second term no uria Ngai okaga murorathimwo. Thank you, congratulations na maundu mothe makwagirira njui no tuguthie na maundu mothe no meguthie na mbe uko makiagira na andu mathie ni mendere guthaka na muthako uyu. Asante sana ucio Rahab Nyawira ni muhotani witu wa mbeca baribari ona no utuike muhotani by the way ayakoni gwitikira kuya thimu yaku inye *542# *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathira kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 mbeca wihotanire wi kuu *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathira kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na wari kwikira ciringi 49 wikire okay na atari utanganja maundu mothe no meguthina mboko makigena tugacokie ngatho na chamwe korwo no utuhe mweke twarie na thimu cigana ona tungigitikirika na tuoni uguo no nyende twari na atumia angi maigana ona Pastor Soon tuigue mwicirie wa atumia na tuigue message yao hili ya Mother's Day no mbere ndaneke ngurikire ati kambuni ya Pwani Oil na Kameme FM weko magitucera we murimi wa mwena wa
Kipipiri Nyandarua tariki 12 13 na 14 tathikiria harugano ruru kambuni ya Pwani Oil na Kameme FM nitugucerera we murimi wa iria mwena wa Kipipiri Nyandarua County tariki 12 na 13 mwi koguo muikari wa Nyandarua menye nituroka kwanyu tariki 12 13 na 14 na kambuni ya Pwani Oil nituroka hamwe na ndagitari a ng'ombe gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly nwanyita maguta ma Sawa ni soft na makotegia ukama wega na ng'ombe yaku ndingihota kuhitha iria arimi othe ya ng'ombe cia iria ona makienda aria marenda kwambiriria urimi wa ng'ombe cia iria mweke uyu ni wanyu muhetwo ni Pwani Oil. Oho Pwani ni makureheire Ama Energy supplement ire teithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya mwiri niguo ikongerera production kana ikongerera iria. Once again nigetha ngurikane we muikari wa Nyandarua tori turoka kwanyu kambuni ya Pwani Oil na Kameme FM turagucerera we muikari wa Nyandarua Kipipiri Kipipiri tariki 12 tariki 13 na tariki 14 turagucerera turoka hamwe na ndagitari a ng'ombe gukunia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly. Number 2 maguta ma Sawa ni ma soft na makotegia gukama wega na ng'ombe yaku ndingihitha iria arimi othe ya ng'ombe cia iria na aria mangenda kwambiriria urimi wa ng'ombe cia iria mweke uyu ni wanyu. Oho Pwani makureheire Ama Energy supplement ire teithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri niguo ikongera production. Koguo munituroka kwanyu mwena wa Nyandarua County na maundu mothe nimekorwo mega na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Njitikiria ngoro gitambura andu maigana na meha wapa wikura mwena wa Banana gacokia ngatho na Jaribe wikura mwena wa Nyeri thank you na rio the maratwirora chamwe ko ni gutuhe mweke wa thimu ni njui ni kunjariria nigetha ujire whether is that possible na nitugucokia ngatho cia mwanya muno tondu wa uhoro ucio na nitugukena muno ndore kule mwena wa YouTube andu a YouTube ni maratwirira muno maki conversation is very good behind every strong society is a powerful human a very candid conversation which is here na tugacokia ngatho cia mwanya muno nitondu tutwanite hamwe na inyui maybe andu aria maratwirira ndiu kana moya ati atumia chamo tatwikira mitambo-ini turi ithuothe twikire mitambo-ini turi ithuothe sisi wote tukiwa ndani atumia ayo othe urona haha chamo ni uraigua haya atumia ayo othe urona haha guti mundu toimire gwake na atiga muthuri nyumba like you are married oguo wewe muhiku wi gwaku na muthuri waku na ni akugire rute wira ayo othe guti mundu te kuinukira mundu wake hwaini weri niki gikuo haga gwaku aikorwo ni ayo othe ni mekuinuka makore kwao ri niki kiu mena kio we otari. What is that special do they have you don't have? Hakuna. Kira wikite niwe wetikirire. Niyo ni hiukagirwo riu ngari bugiteithia andu ati. Na ni mentality by the way. Mentality. Nituregete kwa giuna another lady akambira atiriri we mutarani ugatuma twaga kuvewa mpesa. Ngimuri uravewa mpesa kwa mwana we. Wewe ni mtoto yani mwiri tu akuavewe mpesa na wanawe we are not saying that ati arume matina responsibility ya gututuga tondu muntu murume wendete mutumia wake wanakuwa arutaga mpesa wanateritwe tondu ni aramenya ni muvikaniu I mean tutige kuoza takwa arume matai akiri matamenyaga they have wives athuri ni mamenyaga they have wives but now the issue is onto ni atiriri muthuri uyu korwa ni cianendaga ndangi adoptire wanata na dikanetie kinde ndangi adoptire acaragia mundu wa kumutethereria na kirikanio kiuga we are helpers isn't it na ni ikuitaga mutumia na tuge thogoro wa thitima twakorwo twina thitima nyomba tutiri kwaya gacora isn't it na thitima ino cia studio ikathira kithite automated generator ngiocerera we mutumia to niwe automated generator ukona mafuta tondu generator na yeta ina maguta is useless. It is true. You understand so nini siragia mutumia muthuri wanake ni wendaga riri mundu ungi muvura njeki mundu ungi mutwara mbere mundu ungi kora ai murugu anaga korwa ndrai muguruthu kuma toni aragurite mutu you understand so women tika turamwira mukue responsibilities ya kwenyu unless mutumia urio taina muthuri we are not saying you take the whole responsibility no kungi korwa muthuri uyu kuringana nawe ndurona akiri yake situone akili zako kwani hata wewe akili zako zilidara
Unajua because wa mama sasa tumekaa unaona mtumia tunwa kwa borerete Anita mtumia Dina problem na kwa atumia kwanza manda akaragia muno. Please don't say that when I'm near. Ati mimi as long as watoto wanasoma na niko na unga na niko na mchere kwa nyumba hakuna kitu kingine unisumbua we mutwe mwega we mundu ni athumbura kwa ni gwikara muno tanywite cai wa mukawa don't be funny ona ndokire andu jo ona moria tiri andu marathie Dubai arenge marathie ni gutindokia ndio wa mimi kalifarifi ndurenda guthie nawe ni mitu avogura tindo gitwira yanga ugitonya ka ngurubu ciana kuria matura ria cia kuria irio imagine mutumia agasiva the whole year makaga mitu look at this I mean ukagairwa mbero ya mutu na wina twana twiri twa grade 1 na mugayane maguta marite 10 utware ko maguta finally ugekora when was supply wa mitu iturari when ukahea ndo wa tata wa mama wanyu so ni andura save gira mwaka mugima ndo save mbeca icio December ve ngiri 12 ukena ugana toruga thiguku ni muthie mukawa ni kwi mukuthie kuria riwe no turo rugite thigoko na ndukaria tondu mundu arugite irio nyingi ndai mundu wa kuria ogo no turo rugite sabasi we na ndurairia ni undu riu usevere mitu riu tiga gusevera mitu severa mbeca cia thigoko mukathie murie no tonye maire mbira ka mundu tonya maire wana riu tese swimming matandike ogwo na wibure mbisa uti mundu ungimenya ko guswimaga piga picha na utustue ama uende yai na nituhingure thimu ci weko ni kwenda gutuhurira thimu ni kwenda kuigwa message about women tugerie gucenjia conversation atumia we ni maundu macio mokoragia migetu nikijire atumia I always say this gutiri kindu kimakagia mundu metheini wa thi I'm a man ta mundurume kuona mutumia wake ekirite smart ni aranunga wega aracoka amuone na thuru ari njega ya hoiti kana ya karere angienda kapinki mundurume ucio ambagia kugura guoya aya that is how men are created wathera ogwo wathi kuona u kana no uragutheria no ucio uragutheria na riu menye ni atiriri ni wakirieti kindu gitagwo ni competition na demand atumia ingi muno maraturira most of the time ri we no wakinyire ndure demand ukoragwo we nayo na kwiragwo atiri when demand is too low supply is so zero so maturaga orere aiko muthuri ndakugura kindu gucoka kwiritia ariheaga cia njuire okorwo ndagwika nu orikaga maundu mo reke twambe tuwe thimu tuendeke mo tuigua atumia arengira maroiga guku hwaini umuthi we mwega hello we mwega wabio riu mothe turakungwira atumia ni maundu ungienda kwira atumia atia bora imara kioria na ere atumia acio wape malaste na imara kioria kiuria ni mutumia wakwa ni twatigana nake Ro? Niturakuiguria ni ihenya tafadhali. Mutumia wangu tugena nake. Na gitumi ni wa murata wakwa. Athira akijira atiriri. Nikafa murata wa die kire kia mukenetie. Na ni mundu wa kanitha. Koguo ma di ndecirie ni makomanaga nake. Riu kiuria giaku ni kiriku? Kiuria kwa ni riri. Gitumi kia mutumia ucio amene niki ikaroro hau uguo aya inu ni ara tukuga you are living in your past aiko ndakwendire move on na by the way mwirire atiri categorically mutumia ucio muthuri ucio abati kwerwa that woman was very honest Anita ari mundu mwega I don't like you I like your friend and that is her nawe muthuri uyu please don't like her like the neighbor taru thaisi kwa muhiano cire nikire oratiga ogwo reke tumuhe example nigetha mundu ucio anyite reke tumuhe example taru Su agidecide ni egutiga munene oke twendane nake ri na to decide ni twendana ri
Oime na twambanirie kwena ri. So what else? Acio nä andå agima nä athi na mbere må tå rä re wake tondå ithuä no tå rathi na tondå ithuä no tå rathi na mbere na twaciumagona ndarä ho Ndarĩ ho. koguo marakå assume assume na ni move on ona omongere mwä atä rä rä å guo cio akå regire rä hena å ngä å rakwenda rä u thiä kå rä å cio å rakwenda Chamå tå na thimå ä ngä å cio twamå cokeria no rå rå we mwega Nikwega muno Ngugi. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Rĩu ũngĩenda kwĩra atumia atĩa hwaĩ-inĩ ũmũthĩ? Niĩ nĩngĩenda kũmera atĩrĩrĩ. Mũndũ ena mũthuri wake. Ona mũndũ kana kana athiaga mbagu akinyaga mũthuri arĩa akagwĩthia tauro. Atakageria kĩ? Akagwĩthia tauro. Kĩrĩa ndũkwĩhogete taweri. Wenda gũkenia mũthuri waku wakinya bau warĩ kũndũ ona ciana na akorwo ci toro ndũkĩgĩe gĩtaweri bau wambe ana ũbane ta koraguga toguo oria mũndũ nĩka mũtumia gũkĩthiria atĩa gũkũ araina moguo nĩ tondũ nawe ndĩrenda gũkena oro nawe muonie ndina muonie tina rĩu tondũ ũramũthithathi yake na nĩrĩ yake niĩ ndĩraria ũguo ndĩ mũtumia wa ndigwa ndĩta mũthuri wakwa na pasire 2012 na kĩrĩa gĩatũma njarie ũguo tondũ mũthuri wakwa rĩrĩ andikire ndĩro kairĩtu kanini tondũ tarĩrĩ nĩ hĩndĩ ndĩna mĩaka 37 na ndĩnyinwa ciana 2 nĩ ndaumaga mbavu kũringana na ũrĩa ndarutĩtwo nĩ cũcũ cũcũ wanyu nĩ wakũrutĩte ũguo cũcũ wakwa nĩ ndarerirwo nĩ cũcũ ndiarerwo nĩ my mom ndakinya nyũmba cũcũ na njĩraga mũndũ ũngĩkenda gũkenia mũthuri waku ndwaingĩra nyũmba mũrango-inĩ mwana ndetoro ndwĩnamia ũguo ũbana ta karĩ kĩndũ wagũithia ũkĩthika ũyũ ũkorwo nĩ akũnyitĩte ũkũnyitania njĩtagwa Eunice kuma mwena wa Kĩrĩnyaga Mwea. Thank you very much asante sana. Ũcio nĩ mũtumia wĩna tips atĩrĩrĩ wa mbere men they are visual being. Thank you. Mũndũ megucagia kũringana na kĩrĩa arona ti ta mũtumia. Twĩna thimũ ĩngĩ Chamũ. Hello. Ndeithĩria tata wa mũrĩo. We mwega. Nĩ kwega mũno. Rĩu rĩ Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Ũngĩenda gũtara atumia atĩa maũndũ we ũngĩenda nĩ megũbatara gũcenjia? Rĩu ũndũ niĩ nĩngĩra atumia nĩ mende athuri ao arĩa menao nyũmba na ndũkone ũrĩa wana kũrĩa nja atĩ ugage ng'ania mbona arehumba ũguo arehumba na nĩ ndũrahota kũngũrĩra nguo terĩa tiga kwenda mũtumia wa mũrata wa mũthuri waku enda mũthuri waku o ũguo ahana ena kĩndũ kana atarĩ ĩtĩkĩra kũmwenda tondũ nĩ mũthuri waku na nakwendire ndũkerirĩria indo cia nja erirĩria kĩrĩa wĩnakĩo nyũmba ũguo nĩguo nĩngĩenda kwĩra atumia marika rĩakwa mũndũ ena kuma mĩaka 37 kuo gwikũrũka ũguo nĩguo nĩngĩenda kũmwĩra nekenie na kĩrĩa gĩ gwake nyũmba nokorwo atarĩ aya ngai nekũmũririkana nekũmũhe nĩguo that is very powerful nĩ wega rĩrĩ kũiganĩra nĩke tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie we mwega nĩ kwega mũno Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Tũraria nau? Tũraria na Mama Ndũng'ũ. Rĩu ũkwĩra atumia atĩ ũmũthĩ mũthenya wa Mother's Day? Niĩ ndamera mende. Tondũ niĩ wakwa njĩririe atĩrĩrĩ. Atĩ ndokĩte gwake hana kĩihũ kĩhũtu. Na nĩ ndagĩtarĩ. Gĩkĩrigo kĩihũ kĩhũtu rĩu ndaimajinire ũrĩa ũngiuma njone kĩihũ kiumĩte na kũu nja gĩkĩhũtu gĩgĩcema ngũkũ. Njũria kaĩ mwathiĩ ndĩtu amwĩtagia oro ngũkũ akĩona ta ahikirie kĩihũ? Anjĩrire atĩ ndokire gwake hana kĩihũ kĩhũtu ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno na niĩ ngiuga kĩũra rũga. Ũkĩrũga? Gĩkĩrũga. Na rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ mwega no nĩ hoyaga Ngai mũno. Igua, that is nice. Mũtumia wothe atĩrĩrĩ. Ndũkaneto ngui ũkũge. You are right. That's nice. Thank you. Ngui ũkũge.
Ndukane marayo tuike marayo. Thank you very much. Na chamoko atutikiria matu ethi muingi cigano na I love this conversation with women. Ende maranirio guo. Hena mandiko miga atiriri. Kaba ngui muoyo gukira muruthi muku. Twenda kwira mutumia no korwo waigirie kihiko no gituika dread. Kaba ukoro we muoyo ona utari muhiku. I'm not saying so. No kweta ndagweta. And you are living your life. You are not created that you have a purpose. When a purpose yaku tondu nguri atiriri mutumia to ukoni muhingire nyumba atumia mangiratarwo no in the name of marriage. In the name of marriage. The name of marriage. The destiny calling yake nene gukira kihiko. Thank you. Ndio mugeni murega. Exactly. No so mutumia ni kwenda kwigwa kwa mutumia waria auga atiriri ati atumia ara tuvikite mundu ndakeriririe kianja ekenie na kiugi gwake. I want to underpoint to that woman. Ni mwire na rio wavota gukorwo rekenie na kiria gigwaku na gitire ndi gugukenia. Niki mutumia ucio arauga etirwe kirumi akenauga kabaruge. So sometimes wavota gwiciria ati whatever you have tondu nikio giaku na kio gikorwo nikio gutura gucoketie vuga tondu mundu aukaga thaithano anyuite makari nginyagia kanundiretie kithurano wanandamenya nginya kuro kuthuranagirwa wana polling station iria arrange ndamenya muthenya wa githurano wanandamenya nginya muthenya wa kiri ana ndisikana no arrange doesn't understand. So we want to say candidly women come out and speak. So we have women, I'm telling you, mara tuthikiriria bandi they are very good wives. By the way, they are very good wives. No merigite kuonana na athuri yao mieri 5 mithiru and there is no medical reason na tiko mabitanitie. No ne gukorwa tu mundu aukaga yani giukaga kinyamu wanate mundu ukaga ni ta kinyamu gutu agauka tu we nothing. Now that woman okawe arie tondu either ni muthuri atwaro thibitari nigetha to correct issues kana arirwe kana atwaro riab nigetha riri kiria wagirire kuma kwenywe kiria ta you see korwa taru ni gwetu I want to be a doctor today. Tondu giuka kwana muna ai mubituku form 4 so hata kama ningekuwa kwetu ningekuwa bado daktari. Si ati nimekuwa daktari juu ya kuolewa. Gutire kundu tuthiaga university ukauga tondu ni muviku bandi ngiri abiwe bandi ne tinga no nginya uthome lazima usome. No ndukende gutwika ati you become a business woman tondu we mugure nwanjekia kuvurire na ngiri 20 umundi wa account yaku we na ngiri 100 Mwisi akari ori arenda no acokerwe 20 cio ina maciaro na kiro no wekire wega ni tondu wawe no wekire wega ni ta bengi ndarira miaka yo iri. You see now what we are trying to tell women, marriage is so good. By the way, we are here to advocate atumia yoro na aba gutikio taumite gwake, but use your brains. Use your brains. Tondu wana muthuri wako ikati kwedia akili. Exactly. Muthuri wako akorora gongu akarigwa atiriri na nilikuwa namchukua wa nini wanake by the way alikuwa nusi kwa thuri matororagia nao makarigwa atiriri sasa huyu what is this now ni wirori kuyu kana ukire gutebia bururi tondu we nuratethua mwaru wanyu kwe ni aratethua brothers yaku tondu we mwenyewe wanako wina kindu we mwenyewe ongitethia brother yaku ogutiga gukuithia muthuri waku mirigo yaku enyu wanawe ika kaundu uvotae gutumira mamu waku credit tondu you also as a mother, isn't it? See your husband akona mama yake leo ni atumira nyina na asoke atumire mamu waku wewe nogokerete. So what we are saying, women brains zifanye kazi na tukae kwa ndoa. Sisi tuko na mataito na tuko kwa ndoa. So taito haitoangi mwanamke kwa ndoa. Sasa kwa sababu uko na hospitali ya miaka hiyo yote umetoka kwa ndoa. Anita is a wizard when we come to counseling. Ametoka kwa ndoa. So kama itawezekana tuilinde. Lakini kuna zile zikiandika colors. Wacha kushida kuforce issues ya gukua waneka bewa ndui kugere kida kio kia ngai kabangu imwe okira muruthi mukuo omenye kiko kiu kingitura wewe muoyo no ti we mukuo. And that's what we are saying. No wega ngurikene tuguthina mbere gutura thini wa tabara ya kwibanga no tuguthina mbere uko twibanga kimuko aikoni gwitikira kuya thimu yaku inye *542# *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 warikio kira ciringi 29 wikire okay *542#
Soka ndire kuma box 1 nginya box 6 na warikio kira ciringi 49 warikio gwikira okay na warikio gwikira okay maundu maku mothe ni mako mega. We still go back to the bottom line that mundu aheagwo gitio kuringana na uria weitite. Wow. No muthuri ucio uikaraga yukumaga agikwira kindu muria atiri wanjira atia aragi nembagia kuona mutumia ucio ni ambia gucenjia na kiuga atumia athuri makiuga atumia ni marangathia tondu niki wamenya right ciaku ri wambagia guciruirira good ngai uyu tutungataga ri mandiko migaga atiriri aikaraga haria he rugoco rwake. You need to stay where you are appreciated, not where you are enjoyed. Kana you are tolerated. So na heudu mwandikitie kumenya ni atiriri mundu ri, this is my research, mundu ndagiota ti andu ingi muno mota go pretend gukona two colors aikomboru ni aguthuire you cannot change that na atumoka na kanua gake ogwa kure ni akumenete umenye ni akumenete and there is nothing you can do about it. Leo ni decide kana guikara we mumene kana guthi kure uretikire gutuikire gutikire yugete atiriri ngugi thiini wa Psalm 69 verse 4 ara marenda kurora Bible yugete atiriri ati andu aria makumenete gutari gitumi ni aingi gukira njuire ciaku. Ndiga muri mwana vasi yo andu aria makumenete gutari gitumi. Psalm 69 verse 4 andu aria makumenete na maguthuire na menda okue na wone uru ni aingi gukira njuire cia kiongo giaku. Riu agikoro Bible ni kiwi thu ni nyingi gukira aratari na thu no ikoro mutumia thu no ikoro muthuri thu no ikoro ciana thu no ikorwo andu anyu nwanyita no ikorwo neighbors riu we nikio renda tukwende kwa nini nataka no mongerere atiri pastors umere atiriri when we come to the love of God is the only constant. Wow. Mundu ona mutumia waku no acenjie ona muthuri waku no acenjie ona mwana ora wewe ciarire no akwire nduri nyina. Yes. No ngai no we utangicenjia ona pastor munene augaga atiriri my wife wenda gutura wega never trust any human being 100%. Trust them 80%. 20% ukametiga nigetha riri kaundu geke ukauga atiri ona ni ngwirigagira kaundu gaka no eke kwirigirira ni gutuma riri uge na balance no rugo gikorwo trustite mundu 100% acokia kugaruke hau ni onaga andu makiuraga no nginya korwo tigarite na nikio andu mena bitterness guku everywhere ati ni watigirwo ni ex waku gandu kautenda gotigwo atakire ngai no in most cases re ni ndenda gucokera hari atumia. Yes. Ona ngai agitwendaga ndungiikaraga uguo nduhoyaga nduinaga nduthiaga kanitha ndwaragia na ngai wicirie ati maundu ni makwagira koguo nawe hau wi muci ucio ri takorwo na kindu giaku mutumia wina kanyamu gake ni aheagwo gitio. Amen. Ndungiugaga ati he gitio na hindi ukinya thuruari ni kugurira uragurira thuruari ya gukuneka padi niki atinde gathindike padi na niwe uraruta giko padi no ujirie nitumie pesa ya padi haya nitumie kama wetie ni maguta ma kuruga ugure padi gutimo kwenda handu mwete no coke wetie thuruari cia ciana nginya o thuruari cia ciana yaku na thuruari cia ciana padi yaku na padi ya ciana kibiriti githira gia ciringi 5 hello ukana kibiriti ucoke we hau na ni reverse call ucoke we hau ndurakirikio kiuga hau ni heshimu ungiheo gitio ati gutire mundu heo gitio atari kindu ona tha cituthiite hindi ya campaign mundu guka ukwiroka muthura atari na kanyamu ino ndungimuigua ona emuru no ndungimuigua koguo mutumia tiga guikara hau wiciragia atiriri kiga giki ngai akuheire ati nikio ticket ya kuikara kihiko-ini uguikara nakio na muthuri athi ona mundu ngimangiciria maundu mangi mega nake na makuranie nake mathokomage makurehere uri ona kiega giaku handu hariko ndugecirie ati ni kindu kinene winakio kire winakio atumia othe menakio ono geria gwetha kire andu aria angi matari. Yes and be makire atiriri Anita chamu nakuja ni ndamakire because of treke nyebe hene besa jukede mwekarogano kau no nyete *542# ucoka thire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 warikio uguo wikire okay chamu tunengere muhota tumunengere mbeca ciake na tuthie handu hau hangi we mwega ni kwega we mwena uri kwa bururi witu wa Kenya ndi mwena uyu wa Karaui ndiakena maundu mokite guku mokite wega biu Karau ni kuria murathurire mundu gwitwo Ngotho na uri ungi wa UDA aretagwo atia
Nĩ ũcio nĩ ngotho nĩ tũrathurire. Nĩ nyonire nĩ gĩtungati kĩngĩ. Kĩu nĩ gĩtungati nĩ njamba nĩ irute wĩra. Aya no mũkĩmenye mũkĩna gĩthurano kĩngĩ rĩu tũtukanĩte tũrĩ ithuothe mweri wa mũgwanja. Tũbeca nĩ wahotana? Tũbeca already twĩ thimũ-inĩ ndĩraigua nginya ta ingĩrara ngĩrũgarũga. Wahotana mbeca cigana? 106 already rĩ thimũ-inĩ ndĩraigua nginya rĩu ciana nginya nĩ cigũthoma rĩu citarĩ stress. Congratulations na maũndũ mothe makwagĩrĩre. Na njĩra macambĩki mathake biũ gĩkĩ nĩ gĩũthi kĩama. Ũngĩenda kwĩra atumia atĩa mũthenya wa Mother's Day? Ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ makũngũĩre mũthenya wao. Asante sana, thank you. Aya. Ona we no ũtuĩke mũhotani angĩkorwo nĩ gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku inya *542# *542#. So kethure kuma box 1 nginya box 6 othe kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49. It is as easy to go ndĩratarie *542#. So kethure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49. Na rĩkio wikira ciringi 49 wikire okay. Na warĩkia wikira okay njuke ngunengere mbeca na maũndũ mothe nĩmũkorwo me mega. Kambuni ya Pwani Oil na Kameme FM nĩ tũragũcerera we mũrĩmi wa iria mwena wa Kipipiri Nyandarua County. Aikaria Nyandarua mũrĩega tũroka gũkũ kwanyu mwena wa Kipipiri tariki 12 na tariki 13 na tariki 14. Tũroka hamwe na ndagĩtarĩ a ng'ombe gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Maguta ma Sawa nĩ ma soft na makoteithagia gũkama wega na ng'ombe yaku ndĩngĩhota kũhitha iria. Arĩmi othe ya ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria mweke ũyũ nĩ wanyu. Oho Pwani marakũrehera ama energy supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ nĩguo ĩkongerera production. O rĩngĩ ngĩrĩkĩria mũikari wa Kipipiri we mwega na nĩwe mũikari wa Nyandarua, kambuni ya Pwani Oil na Kameme FM nĩ maragũcerera we mũikari wa Kipipiri Nyandarua tariki 12 tariki 13 tariki 14. Tũroka hamwe na mandagĩtarĩ ma ng'ombe nĩ gũkuonia njĩra ya njega ya gũtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Maguta ma Sawa nĩ soft na makoteithagia gũkama wega na ng'ombe yaku ndĩngĩhitha iria. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria mweke ũyũ nĩ wanyu. Oho Pwani makũreheire ama energy supplement ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ nĩguo yongerere production ya iria rĩaku. Finally gũgatirĩrĩ because athuri mwe ndĩrarĩkire kũrealize ona nyĩmbo nĩ cikotucikine nĩ atĩrĩrĩ atumia athuri gĩcunjĩ kĩrĩa mũno kĩrĩa kona atumia arĩa makona housewives. Ndiga nĩ atumia othe ndiga nĩ atumia othe no mũthuri ũcio waku agĩkonda kũincludaga thĩinĩ wa idea ciake ndakũrehaga thĩinĩ wa biacara ciake. Probably there is a woman that she's consulting about business. There is a woman that they are doing business together. Ũkirie kanua wĩ kũu mũciĩ mbeca icio mũrĩaga ciethetwo nĩ Wanjiru ũcio hũraga. Ucio wandĩkagĩra message ucio wandĩkagĩra kũruma because we no onanirie you reserved yourself no gĩtikĩrwo gũ suppress no gĩtikĩra kũigana no gĩtikĩra gwĩkara ũguo then when mũndũ gũtirĩ mũndũ nona kũringana na Ngai ombire thĩ this earth Ngai nĩmenyete nĩ atĩ every good idea no nginya ĩkorwo ĩna a man and a woman. If a man is not consulting you, they are probably hena mũndũ ngera consult. Number 2, it is equally the same opposite. Aĩkorwo mũtumia waku ndau consultaga when it comes to matters of business and other issues, hena mũndũrũme ũngĩ ma consultaga nake thĩinĩ wa business robo. Twenda kwĩra mũtumia othe give yourself value. Value yourself. We have value. Na tũraiga twĩ thĩinĩ wa kĩhiko mũndũ o wothe ona tũkĩmenya ũrĩa tũkũhota kũrĩa ciana no nginya tũkĩmabamaga atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. So I want us we wrap it na njĩra ya kwĩyũria atĩrĩrĩ tũkwĩra atumia atĩa mũthenya wa Mother's Day, Pastor Sue, as we come to the conclusion. Niĩ nguga kiugo kĩmwe tu, mũtumia wothe ũratũthikĩrĩria ndũkanetĩkĩre kũgũra ciugo njũru ciarĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo mũthuri, ciarĩtio nĩ mwana, ciarĩtio nĩ brother inirũ kana father inirũ. Kiugo kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgũra nĩ kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wĩtĩkĩrĩtio, tondũ kĩrĩa gĩthũkagia atumia nĩ gũtũ. Ũngĩigua maũndũ moru macoke matonye kĩongo, macoke matonye ngoro, nĩ wathũka. Atumia tigai kũgũraga, tondũ mũndũ tũgũraga ciugo njũru, wĩtwo maraya,
wetwa ate we kirimo ukoya maundu macio na we no maundu mara wikaga na nduri kindu ona no nduri kirimo no kiugo kiu gika gutwara thi gika ginyo gatwika kirimo kiu na ni matukona akona uri uraugiri akauga na nuona uri ndamwirire riu atumia kuma muthi nginyira Jesu agacoka gutire kugura kiugo giothe kiuru gitonye na gutu gwaku ndukagitikirie gitonye meciria maku na ngoro yaku guraga ciugo ciothe iria ci thiini wa maandiko na niguo Anita atwira make sure we wina ngwataniro njega na Ngai kiugo kia Ngai kirauga ate iguru riaku tondu kiu nikio gicicio kiama ciugo cia andu aria makumenete ti gicicio giaku gia kwiroraga nakio kiugo kia Ngai nikio gicicio giaku na nituonio oro wa mutumia uria wina gicicio kia Ngai thiini wa Proverbs 31 atwikaga ki so we hau please tondu atumia kwiragwo ati gutu kwa mutumia niko gutonyaga ungienda gutonya thiini wa mutumia utonyere gutu gwaku kuma umuthi hinga ni gutire mutumia uhuragwo Kenya no ni undu wa kwari uhoro wa sex ta Susani no miaka 7 ni hotete gusurvive social media na kadira mbatare hu kwanza na uriagira kurumwo ku na uriagira kurumwo ku tondu as long as dina backing ya iguru na ninjwikira ndiraria game Bible-ini uhoro wa gwikana uhoro wa kwendana kwenda kumitana Gikuyu no reke matiga kiuga ni ndagana muno njaragia kiria ki ngoro to nikio onaga ninje ta giciko munjite maraya tondu he kiugo nguga kiria andu moi thiini waku nikio mathukagia kiria matoi magitaga ciugo what people know about you they destroy what they don't know about you they call names reke ngwire ma mutumia ungigia mungituika mugi gutire mundu ungikurũgamia njira ĩrĩa Ngai akũbangĩrĩte mwathani amũrathime. Ni ngwĩra atumia atĩrĩrĩ tiga gũkorwo wĩ mutumia wa kwenda kũiguĩrwo tha hĩndĩ ciothe tondũ atumia makĩrĩte meciria marĩrĩ ngwĩhohoia ngwĩtuo njiguĩrwo tha hĩndĩ ũraiguĩrwo tha nĩ mũndũ ũrenda gũgũtĩkĩra advantage nĩ mũndũ ũgũkoma nginya nawe na matharau agĩkwĩraga ithĩ ndũramenya ndĩrakũiguĩra tha menya wĩ mutumia ũmbĩtwo ũrĩa mũndũrũme ũmbĩtwo Ngai ũrĩa ũrathimĩte mũndũrũme ũcio agakorwo ena mbeca onake no akũrathime na ũgĩe mbeca ciaku hena kiugo kĩihũrĩte atumia othe handũ hothe ndĩrathi ndiũ kana inyuĩ nĩ mũcemanĩtie na ciugo icio njethera mũndũ nĩ mũndũ ũrĩkũ wendaga wetherwo nĩ mũndũ wendaga oke agwĩkĩre wendaga mũndũ oke akũhe kĩu wendaga mũndũ ũcio akũhe Ngai no akũhe ta wĩhoke Ngai ta gĩa tu kwenda kũiguĩrwo tha nĩ Ngai tha cia Ngai nocio cia bata mundu ni agũkũiguĩra tha mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ arĩkanie nawe mundu ni agũkuonia ni akwendete umuthi na rũciũ ni akanoga no Ngai ndakanoga niwe atumia kwĩragwo atĩrĩrĩ atumia mũkuma na kũtũrĩrĩre Ngai na kĩgi ni tondu Ngai ni aigua mahoya ma mutumia koguo enda tu kũiguĩrwo tha atumia ni twendete kũigua muno tiga kwenda kũiguaga maheni magũkenie ugaikaraga wĩ mũndũ ũhenetio ikara tu wendete kũmenya atĩrĩrĩ ni ndĩũ ni ndĩ Anita njĩkaga wĩra ũũ no ingĩka ũũ nĩnguona mbeca na Ngai ũhe favor harĩa hothe ndathiĩ kwendia kĩrĩa nyendagia ndathiĩ kwarĩria njĩtĩkĩrĩke no tigaga gũthiĩ handũ na meciria marĩ Ngai teithie ndathiĩ hau nyone mũndũ ũyũ rĩ githĩ mũndũ nĩ tawe nĩ mũndũ otawe koguo atumia mwĩhokei Ngai na mũhoe Ngai amũrathime nĩgetha Ngai akũiguĩra tha ũrĩkoragwo wĩtĩkĩrĩkĩte nginya kũrĩ andũ acio ugaga wetherwo mutumia wĩna kanyamũ gake njokere rĩngĩ na rĩngĩ nĩ aheagwo gĩtĩo mutumia wĩna kanyamũ gake nĩ ekagĩra ũrĩa we angĩenda nĩ ũnungaga wega no wende kũnunga wega no ngĩkorwo tigĩirwo 50 nĩyo sapari nĩ ũgũkĩona kanyamũ ga kũgũra ona kamaraci karĩa kaigana ndũngĩhota koguo mutumia rutanagĩria nĩ ũrĩheagwo gĩtĩo na nĩ ũrĩendekaga ngwĩre mutumia tiga gũthiĩ ũkĩheanaga mathĩna maku na bara gũtirĩ mũndũ wendete mathĩna Ngai nowe wendete mathĩna rĩragĩra Ngai ũngĩũka ũnjĩre ũmũthĩ ndũrĩhĩte rent ndwĩkĩte atĩa rũciũ ngona thimũ yaku njuge atĩrĩrĩ ni ahũra rĩngĩ arenda ndĩmũikĩrie 100 arenda ndĩmũikĩrie 1000 atumia menyai tu kwĩenda utige kwenda kũiguĩrwo tha na ũmenye fata wa kwĩrutanĩria na gũtirĩ hĩndĩ ũkaga thayũ na gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ handũ ugage atĩ matina ndambũra kĩrĩa wĩnakĩo na ũrĩa wĩhumbĩte na riri ũrĩa Ngai akũhete nĩguo rĩtũmaga wathiĩ handũ ũgatambũrwo niĩ ngũkinya hau. Thank you so much. Nini mbuga atiriri to sum it up with all Pastor Swauga na Anita. Tuge women you can recover, you can restart.
Wow. Na thoma kirikaniro nironie the Shunammite woman advice-irwe ni Elisha kwagia ng'aragu kwao athie the land of Philistines. Na riria athire 7 years ng'aragu yathira ni wacokire. Atumia andu ni mauragira ng'aragu na ugacoka ng'aragu yathira ugacokoroka. No it is important mutumia uyu agikinya akorire akiarirerua methari ya muthamaki. Na muthamaki riria avecagwo boro wake ni Geazi. Geazi akimwira Elisha kwi mutumia avoerete I mean arathirite akava mwana. You know hiyo story yake ndio ilikuwa inaendelea. So ningenda gukwira atiri mutumia, your story is still in the environment. Na Ngai no akuhando, you can recover. Mutumia ucio arikavire utonga wake guothe wa 7 years na akirikava nginya interest. Gutire muturire mukinyu beyond repair. Good. Hakuna mama hapa amefika beyond repair as long as we muoyo. Ni undu gutire mwivoko thiini wa mbirira. Na tondu nduthiite mbirira ari my dear. Ikaranthi you take yourself and have a meeting of yourself at least 1 hour or 2 hours. Kombora vandu thie, you know, take yourself kuringana na uvoti wao, kuringana na uvoti waku. Go and restart. Go and restart. No koro wamenirwe tondu ndwanungaga wega na neighbor no wanungaga. Muthenya ucio wingi nduthio kureka maraci kega na ukia na ukinungaga anake ambirie kuria nindu kiranunga guku. Umwire niwe. Surprise him also. Ndiurie ate ubiranirie. Ye nuko mwana. Nini tiga kwetha muno. Tondu warunga uguo aretha riki kiranunga. Ndu wose thimo yaku wikire bados ndutonye TikTok. At least muthenya umwe nduruge kamucere na tumbo twa plastic wana tutina kwira ogure mbo ya goro gura kambo ga plastic ndwikire mucere bau gatiume kaita kamucere ka mukawa karike kumata kamucere ka mukawa nduruge tunyama notige gwikagira thubu vende cionthe. Sometimes uni aruga akafurai ugacoka gatue materere na bau mugundari ukaruga muthuri yao ko kamunengera. Let that man understand you have brains. Nigetha riria arakwira nduri akirie wana wokamuria surely no kabura ilisio mbisa ukamuria mundu ruga gogu surely has no brains. Surely mundu rabota gushipa musere huyo mtu ana brains. You can only fight with actions. Atumia mumenye naturally nature rejects us. Yes. Riu rimwe mutona atukiaria va mukona twendurika muno tari kwe mutumia ruo tumbirwe areguru twendurika riu tweru twe akariu akariu aganu. That's what they think. Let me tell you, nature generally rejectaga women. So if you don't create your position, nature will reject you. Sure. Na no riganira my dear etorare no gutwika the talk of the village murume gweni auma bau ba neighbor ended we idea akenauga bas wewe kaa huko kama home officer wacha niende nikafanye biashara. Kwa hivyo women you can start na tutikora kwa ndure kamba. By the way, I want to tell you that I'm a very good wife. I'm a very good wife. Kana Pastor Sue, you a bad wife? No. Anita, you a bad wife? No, twakinya musie tuthiete kuga yesa. Lakini tukije kuga yesa. No, tukije kuga yesa. Rosi tugakorwa na mairi magututwara wira. You understand? Unene tutwire ati. Ona kana winuke na kamugate. Tutina athuri matia banja mutia gweciria mai ama. Some of us we used matatus we paid fare. Some of us we have vehicles ni twikirire maguta. Riu warega ku identify you akiria na nigu tugutetere nigu tukwarire nigu tuire muthuri yako verutha ukarute wira sasa si program itakuwa tu gaturoraga nae iri ara ni akari andurika tiko twendurika gatwa rejectire wanatwe nature and we said no to nonsense. Thank you. Ikwenda mutumia ugenagia muno thini wa Biblia mutumia wetagwo Abigail. Na Abigail nemenyete ni ahikitio ni muthuri wari Kirimu. Na amenya ni ahikitio ni mutumia wari dikiririe a man is talking. Oh sorry. To sum it all. Yes. You know Abigail amenye ni ahikio ni muthuri Kirimu ri athire agitunga muthamaki akimwira ni muthuri wakwa akoragwo mukiu. Iko Abigail ndathire gutunga muthamaki. Mangiani ni agitigira gwetwa mumaraya. So kindu kimwe mutumia uthe uratwira no ukorwo we niwe ukorwo na kirathimo gia gwaku no ndwendaga kuruta wira we ni wetikirie guikaro ndugetikire guikaro ro uguo hau uguo na tocoka twena atiriri the value ile wihete. Sometimes as a woman wokira rucini ri wekira nguo wekira bra na wekira panty ri ugathio karoga magicicio-ini appreciate yourself for 5 minutes.
na gutiro tangecenjia no garuruke wirore nginya na thutha no kerora you appreciate yourself we afamu we mwenyewe warike kwijia famu umagara maundu mothe nimekomega value yaku niwe guturagia ku ka mwisho biu yes ndakorwo ni moigwa ngi advertise oro wigie Pwani Oil na kambuni ingi ciothe cituraga ciikaga advertisement haha meka advertisement niki tikuga ati mutiu product cio ni muciona ni mucihuthagira maikaraga oro bakimaririkanagia keep repackaging yourself okejiri package rimwe pasa su toru woka na kirindo terigite gukana kitira munene tia kureka riri tia kureka munene akuona ge atiriri ona kirinda kuma January nginya sometimes garurira ndegetha arire age na flavor njega ona dimension ingi akona dimension ni nekeigwa ni uranunga undu ngi different nikiona riri nikiona ukuikare ugicenjagia to nigiru atumia in course atumia ni kare kaundu kamuthiuruka gatari kega ga gukinya na gwika uguo no menye kwina kambuni ngirathi na mbe na ku advertise na kuu uguo Pastor Suna mugaga atiriri niiri ni gwikwa undu ria wothe ingika nigetha kiko iki gitikanore kambuni mwaniki no agiko ni njikite uguo ri kukugira tigira ngai so be your best ikara uguo wothe aikono hote kwe muthuri bedova munegere bedova aikono kota ukoma ng'ombe yaku wega kama wega uguo na Pwani Oil uguo umekamete wega ona githina kunja ndingithie kamona ihenya ringi ona ucio guthi kumekamene ne gweterera riri ikigeiria do your work tigatiriri ta mutumia ngatha uguo turathomithia do your part the rest leave it to God atona mungitigana na mundu ucio kwigia ni mugutigana ri guti handu gathi winyite ruthe koni ndekire na bitterness ni guthira turikirie mundu angenda gukuona kuna na basi akucia thimu ira turikiri chamu ni ambia gutuingata guku so we have one minute yes ani mwageithio ni Bishop James Kamura my bishop thank you asante sana kamera yakwa ni riku yaku ni no okay all right ndenda gucokeria ngatho Kameme ni gutuhe opportunity ya guka kundu guku kwi andu aingi muno maqualified guka guikara haha no ni tondu wotugi wa Ngai mukona ni wega tuke haha Chambo thank you very much hamwe na Ngugi ni undu wa gutuhe chance ya guka gucia ugi witu mwathani amurathime nie tiga gukorwo pastor ndi ndagitari na nitukorwo na thibitari haria Kasarani handu hetagwo Seasons the first right turn yukona ke City Medical Center hau ngoretwo ngiruta wira for the last 25 years niwega athikiria itu mamenye kwingo ndari na sukari ndari na BP kwingo ndari na cancer stage 4 na Ngai yakihonia na koguo ni hotaga ku reverse mirimu iyo tonda na corona yo arthritis diabetes ni hotaga ku reverse na koguo ngikorwo hau wina murimu ta ucio please it is important woe namba yakwa nigetha twaranirie ngikorwo wi mundu murume hau na ni waremirwo biu manigukia ugeragia gukia wageria gutonyia gutundira nita gutundira kiria mutura please tigai kuherithia atumia makanje gwika masturbation na gwika na karati na muiko to ni maraigwe mena mukio na we ni waremirwo ni gwika henda watuheaga mundu na mundu akahota kugia na hinya wa kuhota gwika no uria wagirwo ni gwika thiini wa kihiko koguo mundu wothe wina thina wa erectile dysfunction ni kuga ati ndurahota gukia wega kana ugaita na ihenya utonya witite kana ugakorwo ni wekete masturbation wi primary wi secondary kana ona urio muthuri kana ugakorwo wi long distance wacoka ni waremirwo nie ni nguguthondeka it takes about 3 to 6 months na mundu agacoka back to normal namba yakwa ni 0712 265 746 0712-265-746 na ninkuhoya athuri mukorwo na ukiririria wanjia guthondekwo tiga gutiga ndawa gatagati-ini wacoka kagwa ndu ahonire tuika ta atumia mabuatagirira nginya makona resort athuri ni ngwenda kumera tiga ikuigua thoni murimu uyu wa kwaga gukia utirwaraga ng'ombe utirwaraga mahiu urwaraga andu na koguo ria wanyitwo ni undu ucio itikira na tondu kwina andu mangi guthondeka ni ukuhona na mutige kunywa Viagra tondu niguo Viagra iroraga athuri aitu in the name ati nenda gu perform na kwenda waingi gucokia back to normal na koguo woka haria ni nguguthomithia ria wagiro ni kuria irio kuringana na blood group yaku njoke nguhe ndawa tuthie gathaga karugendo na mukio waku ucoke na gikeno giaku gicoke tiga ikuherithia atumia ingi ni marahera muno ni undu wa thuri goita na ihenya na ni atigagira gugwika gutonya 1 2 riu mundu akarigwo riu niki tugwikaga haha inuona so wakorwo ni kwenda kunginyira namba yakwa ni 07